Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wachungaji twende nje, wachungaji twende nje. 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 Twende tukamlete wa bishop. Haya. Thank you. nginya tene. Ngai wa ithe mwanake. Nĩkuo gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ĩni tondũ nĩathurire nĩguo athambie Jakubu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye kuo thĩ. Ndũrĩrĩ nĩigwetwo kĩrĩma-inĩ. Ĩni kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ tharura nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Arĩa mekũndũ kũu nĩ amwe othe. Ĩni makena mũno ngoro ĩmwe, ĩni nowe tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ, tũtũre macinĩ nginya tene. Na Jehova nĩtũine. Ĩni rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ nĩũtwonia, mũkĩũkirie gũitĩka Na ithuĩ kũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ. Mwathani akirie ũka, na mwaki na ũbiriti, ũyũ na inyuĩ ciana tũthamaki, Jesũ mũikare mwĩkũũraine. Vigelegele. Shangilia Yesu kwa makofi yenu. Shetani akerwo nĩ ũmbe, ũrĩ marĩa na andũ ake. Erorere gatũrũme, ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri, kũigua na matũ niĩ, na kuona na maitho niĩ. Mwathani akirie ũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki, Jesũ mũikare mwĩkũũraine. Ndũkamakio nĩ wĩya. Ĩni ũrĩa weirie tene, wamakio nĩ ũrĩa ũrĩtie, kuma roho akwamũra. Kũigua na matũ niĩ. Ĩni na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie ũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki, Jesũ mũikare mwĩkũũraine. Shetani akerwo nĩ ũmbe. Mũrĩ mũrĩa na andũ ake, erorere atũrũme, ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri. Ndũkũigua na matũ niĩ. Ĩni na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie ũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki, Jesũ mũikare mwĩkũũraine. Ciana cia thamaki. Mũikare mwĩkũũraine. Na inyuĩ ciana cia thamaki. Jesũ mũikare mwĩkũũraine. Andũ na inyuĩ ciana cia thamaki. Jesũ mũikare mwĩkũũraine. Andũ Shetani akerwo nĩ ũmbe. Ĩni mũrĩ mũrĩa na andũ ake, Ũiye. erorere atũrũme, ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri. Kũigua na matũ niĩ. Ĩni na ngona na maitho niĩ, ĩni Mwathani akirie ũka, ũi na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki, Jesũ mũikare mwĩkũũraine. Kĩrugĩirwo mara manyu. Ĩni nĩ athamaki njũkĩ mwĩna hinya, mũmenya mũrĩ athamaki mwĩ thĩ-ĩno, na mwaki na igũrũ mũrathamaka, na mwaki na igũrũ mũrathamaka. Ithuĩ ũkani inyuĩ ithuothe a gĩathĩ-inĩ. Ĩni nĩgũkorwo ndũmĩrĩri ndĩ, ĩni mathaithana marĩa mwathaithana, na mumo aya mũtũra muoyo, na mumo aya mũtũra muoyo. Nake mũndũ ũrĩa nene nĩ mũrathime, nĩ kiugo kĩrĩa we mwene wĩkirie. Amũrũĩrĩre Ngai wake, ndaratinĩ ciothe cianagima, gũthiĩ ndaratinĩ ciothe cianagima. Cokereria, cokereria, thiĩ Ĩni tirĩrĩra rũĩrĩra maro, tirĩrĩra gũtirĩrĩra ndege, kenagia gũkenia tũbori twaku, kenagia gũkenia tũbori twaku. Cokereria, cokereria, thiĩ Rũĩrĩra rũĩrĩra maro, tirĩrĩra gũtirĩrĩra ndege, kenagia gũkenia tũbori twaku, kenagia gũkenia tũbori twaku. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya! Tũrũgamĩte oro ũguo nĩ ihinda rĩa welcome our archbishop. Nĩ tũngĩhetwo rwĩmbo hau. EJ Wapi shangwe na vigelegele? Haya, rwimbo rwimbo na ihenya, na tutasalia tumesimama hivyo. Haha niho ndirenda bara njarie na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai. Pastor Irungu na Ngai witũ nĩ gwĩka. Rwimbo nĩruo twetereire, tayari tunawaona wako imara pale, ni sisi wanagojea tutengenezewe nafasi hapo ndiposa tumkaribishe our Bishop, na ninajua tutabarikiwa. Wow, wira mundu ucio muriganĩtio. Wow, wira wow, wira tarĩ igongona rĩa ũmũthĩ nĩ rĩa mwanya. DJ ni wetu nangojea ule wimbo ambao ulikuwa umepewa. Hallelujah, hallelujah. Alafu sasa hatutaki movement yoyote hapa. DJ kidogo, DJ kidogo. Hatutaki movement yoyote hapa, Pastor Irogo. Sitaki mtu anatembea hapo hata kwa mlango. Tafadhali mnitengenezee ushering. Tafadhali ushering. Tuketi chini, tuketi chini. Tuketi chini, tuketi chini. Ah, sio hawa. Ni wale ambao wako huko. Ti Bishop witũ ndangĩtonya tũikarĩte thĩ. Andũ a Ngai, mwĩre ndangĩtonya tũikarĩte thĩ. Yes, yes, yes. Thank you. Haya, DJ tupe wimbo hapo Jogona, hasa tusimamishe movement zingine zote. Haya, tupewe wimbo tunapomkaribisha wabishi. Makofi tu hivyo. Haya, makofi tu hivyo, makofi tu hivyo. Haya, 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 haya. Ndio hawa wanakuja. Wakaribishe kwa makofi mazuri. Ashari. Ashari. Odika ukogandana yaki era ya dothe Jehova nĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Chapa tu makofi hivyo. Makofi hivyo tu. Haya, haya, hivyo hivyo ndio hawa wanakaribia. Jehova nĩ arata ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ikũrũ ciake ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. DJ umetuzimia. Nawe DJ. Thank you, thank you. Thank you. Haya kidogo Ngai tu. Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twagũtĩĩa mũno na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. We nĩwe wamũkĩrire igongona rĩa Gideoni rĩrĩa arutĩire kĩhingo-inĩ, ũkĩrĩamũkĩra nĩ tondũ nĩ wamwamũrĩte na nĩ wamũthurĩte arũrĩrĩre Isiraeli na arĩtoranĩrie. Nĩ wega nĩ tondũ wa magongona marĩa merĩ Gideoni arutire. Arutire igongona rĩa kũmomora na akĩruta igongona rĩa kũhanda. Twĩ kĩhingo-inĩ gĩkĩ mũrango-inĩ ũyũ Mwathani, twamomora magongona mothe ma kĩhumo kĩa Pastor David Mwai. Ndamomora magongona mothe ma kĩhumo gĩa kũrĩa aciarĩirwo. Ndamũtigithũkania na rĩtwa rĩrĩ etagwo, ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Hinya wa Ngai witũ reke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Wĩhokeku wa Ngai witũ reke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. We Ngai wamũkagĩra magongona ma mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi, amũkĩra igongona rĩrĩa ngũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Reke rĩgũtĩithie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũrĩa ngwĩka gũkũ thĩ reke wĩkwo igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai, Ndamũtigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndamwathĩrĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru. Tũkĩruta igongona rĩrĩ, maruo na mathĩna marĩa ogereire thĩinĩ wamo nĩ makinya mũthia. Twĩ igongona-inĩ rĩa kwamũrana, onawe rĩamũra rĩrĩ nĩ rĩgũkinyĩrĩre hamwe na rũciaro rwaku. Gũtirĩ rũciaro rwa nda yaku rũkũhotoma, gũtirĩ ciana cia mũthirimo waku ikũhotoma. Rũrũ nĩ rũciaro rũciarĩtwo na rũgetĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. We Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. We waiguire ihoya rĩa Gideoni, ũkĩamũkĩra igongona rĩake na ũkĩmũrathima, ũgĩthahũra moko make, ũgĩthahũra moko make, ũkĩmũruta ũhoro-inĩ wa kũrĩma ngano, ũkĩmũingĩria nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri na ya ũthamaki. Ndathahũra moko ma Pastor David Mwai, ndathahũra moko make, moko make matigũthahia, moko make matikũhurunja, moko make matikũharagania, moko make nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria nĩ tondũ wa tha cia Ngai ona ũtugi wa Ngai. Ngĩmũrutĩra igongona rĩrĩa ũnjĩhokeire, Jehova hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Reke andũ aya matuĩke aira atĩ kĩrĩa wamũra nĩ wamũra, kĩrĩa watheria nĩ watheria. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, amũkĩra igongona rĩa mbere rĩa kĩhingo-inĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Honokio-inĩ tikũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire. Nĩũngĩrira, Aca ndingĩrira, nĩũngĩrira, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Ũthiũ-inĩ wa Jehova he gĩthima, nĩatwĩtaga tũke tũnyue, Tũkarega, nĩũngĩrira, aca ndingĩrira, nĩũngĩrira, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Arata akwa umbũrai mbere yake, mũgatigwo Mweterere nĩ mũhũria, nĩũngĩrira, aca ndingĩrira, nĩũngĩrira, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Paũlũ arĩ mũnyariri wa kanitha, akĩrirĩra Mwathani akĩhonoka. Nĩũngĩrira, Aca ndingĩrira, nĩũngĩrira, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Arata akwa umbũrai mbere yake, mũgatigwo mwetereire nĩ mũhũria, Nĩũngĩrira, aca ndingĩrira, nĩũngĩrira, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Ũthiũ-inĩ wa Jehova he gĩthima, nĩatwĩtaga tũke tũnyue, Tũkarega, nĩũngĩrira, aca ndingĩrira, nĩũngĩrira, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Ũthiũ-inĩ wa Jehova he gĩthima, nĩatwĩtaga tũke tũnyue, Tũkarega, nĩũngĩrira, aca ndingĩrira, nĩũngĩrira, aca ndingĩrira, tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩhoyagwo, ũkarĩrio na ũgatũthikĩrĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagoca rĩtwa rĩaku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa mokĩte nĩ tondũ wa kĩamũro ngumo na ũgoci nĩ ciaku, arĩa mokĩte nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte tũtirĩ ngwatanĩro nao, tondũ ithuĩ twĩ gũkũ no ũndũ wa gũtĩithia rĩtwa rĩaku ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Kanitha nĩ kuona wonaga no korota, no nĩ gũthuthuria ũthuthuragia iheo. Nĩ kĩheo tũthuthurĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tũrenda kwambararia na kũrĩ we. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Ugai amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu sana Theophilus Church. Karibu sana Theophilus Church. Karibu sana Theophilus Church. Karibu sana Theophilus Church. Mwathani arogocwo. Na ũigue wĩ harĩa? Na ũigue wĩ harĩa? Agĩrĩire. Na ũiganĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Agũkundirie thiki Yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Thank you. Ngai mwega na mũtugi, Ngai mũiguatha na mũhoreri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Twenengera na moko-inĩ maku tũkĩenda kũhũthĩrwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Na ithuothe tuge Amen. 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 Nĩkĩ mũroiga amen ta mũrĩ ahũtu? Mũtikiuge amen njega. Amen. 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 Ihinda rĩrĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ ndikaragia magongona, ndĩrenda atungatĩri othe mathiĩ moe Pastor Mwai mamũingĩrie mamũkinyie harĩa mũrango-inĩ, mwakinya hau muge amen. Na Amen. mwĩke na arua. Amen. Atungatĩri tume. Atungatĩri othe mũthiĩ wabici mũndehere Pastor David Mwai, Pastor elect Mwai wa Macharia, na mũhiũhahiũhi ainithia nyĩmbo ndiũĩ mwĩbangĩte atĩa. Na mũtigagĩkome mũno. Hallelujah. No cioĩ macini-inĩ. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo aingĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ agĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ akĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwathani arogocwo mũno kanitha wa Ngai. Atungatĩri a Theophilus hamwe na arĩa angĩ othe tũnyitanĩire nao twĩ igongona-inĩ rĩa David Mwai wa Macharia na nĩngwenda anengerwo microphone arĩ o hau arĩ nĩgetha ndĩmũtare na ndĩmwĩre na njoke ndĩmũrie. Ũguo microphone ĩyo ndiramenya nĩ ĩrĩkũ ĩgũthagathagĩtwo na nĩ mũkomire mũno ũmũthĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ kwambĩrĩria raini ya mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa ũguo we mwana wakwa rĩ Gĩaga na hinya na ũndũ wa wega ũrĩa umaga gwĩ Kristo. Uga ameni, Pastor Mwai. Amen. Nĩngũcokera rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo we mwana wakwa rĩ, gĩaga na hinya na ũndũ wa wega ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu. Amen. Na maũndũ marĩa ũiguĩte na niĩ aira aingĩ meho ũmaigage kũrĩ andũ ehokeku, nĩguo mamaraamatage nĩgetha makahota kũmarutaga andũ angĩ onao. Ũtugi wa Ngai ũrĩa ũkoretwo igũrũ rĩaku, Mwai wa Macharia, Ngai nĩonete arĩ wega agũtũgĩrie na akwambatĩrie mũno, tondũ ndũrĩ wanyarara mataro ma thoguo, ndũrĩ waira kiugo gĩa thoguo. Na nĩngwĩhoka Ngai atĩ Ngai ũyũ nĩegũkũruta riri-inĩ ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ waguo, agũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ, ũtungata-inĩ na wĩhokeku-inĩ ũrĩa ũtũrĩte naguo, na nginya ona ũhoro wa financial. Ngai witũ arokũrathima David Mwai. Uga imani. Amen. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra na uge ũguo nĩguo njetereire kuona, na ũguo nĩguo njetereire kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo njetereire kuona, ũguo nĩguo njetereire kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kũnyariranĩrio hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra kũnyararwo ona kũgiwo nginya nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Kanitha ĩkĩhũthio na ĩkĩnyũrũrio, ĩtĩkĩra ndoiga ĩ ũkamiuma thutha, ndoiga ca ũkoiga ca. Mwathani arogocwo. Uga Ngai ndeithia na ũhotithie. Ngai ndeithia na ũhotithie. Twĩ thĩinĩ wa era-inĩ ĩtarĩ njega, ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩnyũrũrĩtio mũno na gĩkanyararwo mũno. Niĩ nĩ nduĩte matua ma kwaga gwĩkĩra thairi iria irekĩrwo nĩ atungatĩri a makanitha matiganĩte, mendie rigithathi na mendie makanitha, na itua rĩakwa nĩ ĩĩ na amina. Mwai ta mwana wakwa rĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra nguo cia thoguo? Ĩĩ nĩngwĩtĩkĩra. Uga ĩĩ nĩngwĩtĩkĩra Jehova Ngai atuĩka mũndeithia. Ĩĩ nĩngwĩtĩkĩra Jehova Ngai atuĩka mũndeithia. Ti ũtonga-inĩ ũraingĩra, ti ũmatho-inĩ ũraingĩra, ũraingĩra ũtungata-inĩ wa Ngai, ũtungata twanarara tũtarĩ toro, ũtungata twanateng'erio kuma ũnyinyi-inĩ witũ nginya hau tũkinyĩte, na rĩu magũrũ maitũ marĩ ona hinya. Ngai aroekĩra magũrũ maku hinya, Ngai arokũhe roho wa ũũgĩ, Ngai arokũhe ũhoro wa ũmenyo ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa warĩtio ũhoro waguo nĩ mũtũmwo Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania. Uga nĩ ndamũkĩra ũũgĩ ũcio. Nĩ ndamũkĩra ũũgĩ ũcio. Uga nĩ ndamũkĩra ũũgĩ ũcio. Nĩ ndamũkĩra ũũgĩ ũcio. Wĩho kũririkanagia andũ maũndũ macio, ũmerage ũrĩa Mwathani arenda. Ndũkanendie ũhoro ũyũ, ndũkanathũkũme na ũhoro ũyũ, ndũkanetongie na ũhoro ũyũ. Mathia kiugo kĩa Ngai na ũthingu na ũtheru, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ megũkuma thutha. Uga Ngai ndeithia. Ngai ndeithia. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ harĩ andũ ngũkũhe ũhoro wao, njaragia ũhoro wao mũno. Me thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ mũraini wa 16. No rĩrĩ, Mwai wa Macharia, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai. Kwĩna magongona maingĩ mararutwo ma kwarahũra ngomi na macoketio gĩkũyũ-inĩ, na mwathingithĩrio ũthamaki mũkanegena, no nĩ inyuĩ mũhutatĩire Ngai. Mwai ta thikĩrĩria ũigue raini ya 16. No rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Uga niĩ nĩ ngũtũũra ndĩtigagĩra Ngai. Niĩ nĩ ngũtũũra ndĩtigagĩra Ngai. Uga na hinya. Niĩ nĩ ngũtũũra ndĩtigagĩra Ngai. Niĩ nĩ ngũtũũra ndĩtigagĩra Ngai. Niĩ nĩ ngũtũũra ndĩtigagĩra Ngai. Andũ aya nĩ mahetwo marĩtwa na nĩ meĩtaga marĩtwa ma goro mũno. Nĩ ngũkũgwetera marĩa marĩ thĩinĩ wa Bibilia, na mamwe nĩ magwetirwo no mũtũmwo Paũlũ, na marĩa mangĩ nĩ magwetirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, na marĩa mangĩ nĩ magwetetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Danieli mahinda marĩa agĩire thĩna na mũthamaki Dario, nĩ gũkararia akararirie ũthamaki wa Dario. Dario agĩkorwo nĩ athura andũ 120, na andũ acio gatagatĩ-inĩ ka VIP arĩa atatũ mathuragwo, Danieli agĩthurwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na thurwo kĩrĩndĩ gĩkĩigua thĩna, arĩa mathurĩtwo nao athuri 120 makĩigua thĩna, othe makĩmenya nĩ megũkĩrĩra Danieli. Marĩ arũme atheri, hatirĩ handũ heragwo harĩ mũtumia. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli akĩhoya thĩinĩ wa kanyũmba-inĩ gake karĩa akomborete ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, ahoete arorete Jerusalemu. Arũme acio magĩkinyĩria mũthamaki riboti, nĩ ũrĩhoyaga ũng'etheire kĩgongona, na rĩrĩa kwagĩa ruo wanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, Ngai nĩ arĩkũiguaga. Wahoya ũng'etheire kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, ũngĩgakaĩra bũrũri Ngai nĩ agakũigua, ũngĩgakaĩra rũrĩrĩ Ngai nĩ agakũigua. No mĩhĩrĩga ĩrĩ tu ngũgweta nĩ tondũ wa mahinda. Thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 17, nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra, nao rĩ amwe nĩ ahumenayo. Mwai ũtungata-inĩ ndũgaikare ta mũhumenayo. Uga Ngai ndeithia. Ngai ndeithia. Acio angĩ nĩ andũ metagwo Fileto, andũ matendaga kuona mũndũ agĩtherema kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kwambĩrĩria gwĩkĩra mũndũ mathabu. Nĩ ũgũtherema no mathabu maku matigekĩka nĩ mũfileto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagwathĩrĩria ũtonga, ndagwathĩrĩria hinya ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na maũndũ maya tũreka thĩinĩ wa Jakubu 1 mũraini wa 17, gũtirĩ ũndũ ũngĩyonera mwai wa macaria ũtahereirwo igũrũ. Jesu akĩrũgama mbere ya Pilato, akĩra Pilato, ona ũthamaki ũyũ wĩnaguo ũhereirwo igũrũ kwa baba, ũtungata ũrĩa ndĩnaguo ũhereirwo igũrũ kwa Ngai, onawe ũtungata ũyũ ũhereirwo igũrũ kwa Ngai. Ndũgathikĩrĩrie ahumenayo na matikanagirie ũrute wĩra wa Ngai. Ndũgathikĩrĩrie avireto aya, Bwana asifiwe sana, na matikanagirie ũrute wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Ndũkanetigĩre arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, magirio tungate Ngai, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩkoragwo gĩgĩkwarĩrĩria. Mũhumenayo agũthekagia rũcinĩ, ũtukũ agakorwo agũikarĩire thĩ. Mũhumenayo agũthekagia thaa 7 na agatigĩra nĩ akũrehera mũtu kiro 1 na tũnyeni tũnini. Mwathani arogocwo. Agacoka akoiga nĩwe ũgũtũirie. Ngai arogũtigithũkania na ahumenayo arĩa marĩũkaga moko-inĩ maku, arĩa marĩathagwo moke moko-inĩ maku, makũrathima kĩrathimo kĩu matikanarie ũhoro wakĩo orĩ orĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ugai amen mwai. Amen. Bwana asifiwe sana. Kanitha rũgamai. Hau ũrĩ ti haraihu na haha ndĩ. Uga ĩ nĩguo. Ĩ nĩguo. Mwathani arogocwo. Amen. Hau ũrĩ mwai ti haraihu na haha ndĩ, no haraihe. Ũngiuma kĩrĩra-inĩ kĩa watho wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũtheru, Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ mũtheru, na ndiĩtigagĩra ngĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ndirĩ guoya ngĩaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, kana nĩ kũnyararwo, kana nĩ gũthũrwo, kana nĩ gũthinĩkanio, ona kana nĩ kwĩrwo atĩa kana atĩa. Nawe hau ũrĩ ti haraihu na niĩ. Mwathani arogocwo. Takuhĩrĩria haha ndĩ, Pastor Moina wakinya hau gatagatĩ ũrũgame, ngũkũgĩra hau. Wĩrehe nuthu na niĩ ngũrehe nuthu. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ngoro ĩtegwĩtigĩra. Hallelujah. Pastor David Mwai wa Masaria, tũra ũririkanaga Jesu Kristo ũrĩa wariũkire. Ndũkanatukanie Jesu ũyũ, ndũkanatukanie Ngai ũyũ. Ndorete gũkugithia mĩhĩtwa na hau ũkinyĩte wakinyio nĩ atungatĩri. No nyende angĩkorwo he mũndũ wa nyũmba yanyu, either mamu wanyu, either your sister kana your brother, ũkũrehete ũtungata-inĩ ũyũ, nĩoke hau. Angĩkorwo he mũndũ ũkĩte family ya Mwai, either brother, baba wao, mami wao, na mamu wao nĩngĩ nĩ mũkũrakũrũ hanini, rĩngĩ no remwo nĩ gũka, no nĩ njũĩ nĩ agĩtũmanĩte, nĩ moke marũgame hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ marũgama hau. Haleluya. Kanitha wa Ngai kaĩ mũhũtire tene atĩa? Nĩ kũgega mũgegire? Tera ũcio mũriganĩtie tiga kũgega. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia moigĩte andũ magatigwo magegaĩrĩte atĩa? Rĩu wagega nĩ ha? Wagega nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mwai hau ũrĩ ũrĩ na andũ a nyũmba yanyu. Niĩ ndiũĩ kana ũtuĩtwo kwa baba wanyu kana kwa mamu wanyu, ona ndirĩ ho kũmenya. Bwana asifiwe sana. Andũ acio a nyũmba yanyu nĩ makũreketie ũtungate Ngai. Ta nengera Iburahĩmu tondũ nĩ ndamuona twendagia nyeni nake Dodora. Mũnengera maikoroboni. Ũnjĩre mũndũ wa Ithira nĩ njĩtĩkĩrĩte tondũ ũguo noguo mũkĩnjĩtaga andũ a Dodora. Bishop nĩ njĩtĩkĩrĩte. Nĩ wĩtĩkĩrĩte? Ĩĩ. Nĩ hakĩgĩe mũtumia oige nĩ njĩtĩkĩrĩte. Na ndũkanengere waku, ndũkanengere karĩmi, nengera ũngĩ. Ũcio ũraria nũ? Nĩ sister ya Mwai kana? Nĩ wa my brother. Oh, nĩ akĩarie. Oige nĩ njĩtĩkĩrĩte. Nĩ njĩtĩkĩrĩte. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũthĩnjĩri ũyũ ũtonye thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo? Nĩ tũgwĩtĩkĩra. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũthĩnjĩri ũyũ ũtonye thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya maitũguo? Nĩ tũgwĩtĩkĩra. Nĩ mũrĩorotaga kana nĩ gũtirĩrĩra mũrĩtiragĩrĩra? Nĩ tũgwĩtĩkĩra. Ugai nĩ gũtirĩrĩra tũrĩtiragĩrĩra. Nĩ gũtirĩrĩra. Ona waria kĩnyĩrĩ gĩothe ndũkamake. Ugai nĩ gũtirĩrĩra tũrĩtiragĩrĩra. Nĩ gũtirĩrĩra tũrĩtiragĩrĩra. Amen. Ndĩrenda gũka hau ndĩmũkore. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndieciragia andũ a Dodoro na niĩ no ngakinya haha. Na rĩu kanitha ũyũ wa Theophilus wĩ thĩ yothe. Arĩa marerorera tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Rũraya. Bwana asifiwe sana. Ona kuo no tũroka kwamũrana. Haleluya. Mabũrũri macio no ndĩroka gũitanĩrĩria maguta. Na ndiramwĩtigĩra. Na bũrũri wa Kenya ngwĩciria nĩ maiguĩte kwĩ hĩndĩ kanitha gaka kahingĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Ithuĩ twaremire nderi to magogo, tũtiĩtigagĩra. Ona rĩu ndiragũagũa na ndiretigĩra. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Gĩthirĩ wa Waithĩra, andũ arĩa makiumĩte Dodora na ndicenjagia. Pastor David Mwai na wĩ mũthaka, taturia maru hau ũrĩ. Mũthamaki ũgwĩtwo Ahasuerusu, rĩrĩa Ayahudi macirĩirwo kũninwo na kũũragwo, mũndũ ũtarĩ kĩene watũraga kĩhingo-inĩ wetagwo Moridekai nĩwe wahoire na ihoya rĩkĩiguĩka. Akĩnyitithania ihoya rĩake na mũirĩtu ũgwĩtwo Esteri. Na rĩrĩa anyitithanirie ihoya rĩake na Esteri, Ethiteri tondũ nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, Moridekai akĩriganĩrwo nĩ kũruta nguo ya ikũnia. He, mwana ũcio wa mwarĩ wa nyina kana wa mũrũ wa nyina akĩmwĩra, uncle, gũkũ nĩ kũrĩ mĩtugo na mĩikarĩre yakuo, nĩ kũrĩ nguo iria cingĩraga State House. Mwathani arogocwo. Mathaga macio no mage kuonekana nĩ andũ, no Ngai arokũhumba mo. Ethiteri onire makũnia, no nĩrĩo rĩatũmire agaikarĩra gĩtĩ ithenya-inĩ rĩa Fasiti. Na nĩ tondũ wa ihoya rĩa Ethiteri na Moridekai gwĩtĩkĩrĩka, Rĩrĩa athire kũinamĩrĩra mbere ya mũthamaki enyihĩtie mũno, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, agĩturia maru ũguo turĩtie. Ũngĩetĩkĩrĩkire nĩ mũthamaki, atambũrũkagia mũthĩgi akoiga nĩ wetĩkĩrĩka, nengera na indo icio. Ũyũ ndũngiuna, nyita na moko merĩ. Mahoya maku nĩ maigue, ũtungata waku nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Rũgama na mũthĩgi ũcio wĩ kanitha-inĩ gatagatĩ, nĩ ngũnyitĩrĩire wega na ndũkae gwĩtigĩra na oya video moe. Rũgama wega ũke naguo, rũgama ũguo ũrarũgama ũke naguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, na ruo rũrĩa ngũgerera thĩinĩ wa ruo ndũkanandirike, ta ũrĩa ũrĩa amwe marangarũrũka. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkwĩra, ũtungata ũyũ umĩte maru-inĩ, ũtungata ũyũ umĩte mathaithana-inĩ, ũtungata ũyũ umĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwaga gũtongorio nĩ roho wa guoya. Bũrũri wa Kenya ũrenda mũndũ ũtarĩ guoya na mũndũ wendete Ngai na mũndũ mũtongu, na tondũ hotonga nĩ ũtigĩtie ndũkĩamũkĩre ũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga itonga itiathĩkaga, ũguo na muona itegwathĩka mũkamenya ndĩ mũtongu, no nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndeherwo mĩhĩndo na njũ nĩ ũrakoma. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha, ndatũra kũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Tĩka rĩrĩa ngũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Nĩ wega. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩkuo tũciarĩirwo. Yes. Nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũtũhete na ũrĩa ũtũnengerete, ndĩrenda kũgaĩra David Mwai wa Macharia ũthĩnjĩri wa bũrũri. Nĩguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ugai ameni. Amen. Mũcibi ũyũ ũrũgamagĩrĩra ũrĩa bũrũri witũ ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũngĩkohwo nĩ bũrũri nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mũtũmwo Paũlũ akĩra mũndũ gwĩtwo Timotheo, nĩ niĩ njohetwo nĩ tondũ wa ũhoro wa ma, no kiugo kĩa Ngai ti kĩohe. We no wohwo, no gaka kanua gatikanohwo kwarĩrĩria Ngai. Ngoro yaku ndĩkanoime wega-inĩ wa Ngai, ona ũngĩgakundĩkwo, ona ũngĩkanyitwo ũrorio korokoro-inĩ, ndũkanathĩnĩke ngoro yaku, ndũkanaigue wĩna thĩna wa meciria, ona ũngĩkanyitwo ũtwarwo rũmande, ndũkanaigue wĩna thĩna. Pastor Mwai, arĩa twaragia ũhoro wao rĩ, Bwana asifiwe sana, mohagwo na matiohagwo na mĩhĩndo ta ĩno, mohagwo nginya na mĩnyororo. Mwathani arogocwo. Ugai ameni kanitha. Amen. Nĩ tondũ wa riri wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, moko maya matikanahũthĩke kũiya kĩndũ kĩa mũndũ. Amen. Mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samueli akĩrũgama akĩra Isiraeli, ũthĩnjĩri-inĩ wakwa wothe na ũtungata-inĩ wakwa wothe ndirĩ ndathiĩ mbere yanyu na maheni, ngĩtunya mũndũ ndegwa yake, kana ngĩtunya mũndũ mbũri yake, kana ngĩtunya mũndũ gĩthaka gĩake. Ndũkanahenanie nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Larĩra mũthenya ũmwe ũgathiĩ compulsory fasting na Ngai agatigwo arĩ o Ngai, no ndũkanahenie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Jehova nĩ mwaki. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamwĩkĩrire mũrango nĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango Utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Amen. Family ya Moi matigĩũke haha manjĩre kana no mahote kuohora mũhĩndo ũyũ. We nĩ ũyũ ũhoro wa ikundo mũthee. Ibrahimu, no ũhote kuohora mũhĩndo ũcio? No ũhote kuohora? Tatigana naguo. No ũhote kuohora? Nĩ harĩ mũndũ wĩna hinya wa kuohora? Aca. Hatirĩ. Mũtiharĩirie kuohora. No ũtwĩrire. Ingĩmwĩra muohore nĩ mũkuohora? Ũngĩtwĩra tuohore nĩ tũkuohora, no ũtatwĩrĩte tũtingĩohora, tondũ rĩrĩ nĩ igongona inene. Amen. Yes. Mwai andũ anyu nĩ marega gũkuohora. Na tondũ nĩ marega, o niĩ ngũkuohete, nĩ ngũkũhe rũtha wĩke ũguo mũhĩndo ũcio ũnjokerie. Nĩ ũguo, ndikuohete gĩkundo kĩũru. Ũguo nĩguo weyohora nyũmba-inĩ ya maitũguo na thoguo. Nĩgetha ũingĩre nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri. Ũguo nĩguo wetigithũkania na ũru wothe ũrĩa umaga nyũmba ya thoguo thutha. Na kuma ũmũthĩ nyũmba yanyu nĩ ndathime, tondũ nĩ waingĩria maguta kuo. Rũrĩrĩ rwanyu nĩ rũrathime. Na toguo weyohora, rũgama mwanya-inĩ ũtũre wĩyohorete na ũtũre warĩrĩirie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo. Amen. Tanengera Reverend Joe mũkanda ũcio, tarehe mũhĩndo ũyũ ũngĩ. David Mwai wa Macaria, nĩ tũtũrĩte nawe mĩaka mĩingĩ, niĩ ndĩramenya kĩrĩa ndĩramũra na ngũtũra ndegete nawe mĩaka yakwa yothe. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ niĩ ndakũnyita rũgama na igũrũ, na nĩ niĩ ndakũingĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Amen. Wĩra ũrĩa ũkwĩhokerwo nĩ Ngai, wĩra ũrĩa ũkũheo nĩ Ngai, ruta turia maru haha. Bwana asifiwe sana. Amen. Turia maru haha Pastor Mwai. Ndũgaga no tũrũgaga mũthenya andũ makĩonaga kĩrĩa twĩkaga nĩ igongona. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ĩno nĩ ebodi ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi eyohire rĩrĩa ita rĩake rĩokĩrĩirwo, akĩyoha na akĩguthũka na ũkĩmũhotanĩra. Ndungata ĩno yaku ingĩkoya ebodi ĩno, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atuĩke wa kwĩhotora njohero, nĩ ndĩmuohete moko make, matigaita thakame na matikoragana na matikonũhana na matikaiya. Angĩkambararia moko maya na igũrũ, Jehova Ngai ũkamũigua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩgathaithanĩrĩra nyũmba ya Ithe, Jehova moko maya nĩ mohe, moko maya nĩ marathime, gũtirĩ thakame mangĩita na gũtirĩ kĩndũ mangĩiya, na matingĩingĩra waganu-inĩ o wothe. Moko maya angĩkambararia na kũrĩ we, Jehova Ngai ũkamũigua na ũkamũthikĩrĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ mũkuga amen? Amen. Amen. Taruta iratũ. Na okorwo nĩ ũgwĩkĩrĩte thogithi ta iria ciatherete mĩcũkĩ nĩ haku. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũira. Taruta nginya ona thogithi. Ndagũthaitha ikũra ũthambie nĩ kwerũha. Ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma. Ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro gĩkuũ. Magai maki. Ngai we wahingũrire maitho ma Musa, we watũmire one kĩhinga gĩkĩhĩa, ũkĩmwatha na ũkĩmwĩra arute iratũ nĩ tondũ hau arũngiĩ nĩ hatheru. Yes. O hau hau athĩkĩire akĩruta iratũ, nĩho agĩire na hinya wa gũthiĩ kwa Firauni, nĩho agĩrĩire hinya wa gũkũũra Isiraeli, Yes. nĩho agĩire na hinya wa gũgwakĩra kĩgongona gĩtheru. Ũkĩmwĩra athuri andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa waki wa kĩgongona. Yes. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ndungata yaku. Nĩkuo. O haha onete kĩhinga gĩkĩhĩa nĩho akinyithĩtie na nĩho aturĩtie maru na nĩho akinyithĩtie magũrũ make. Mwaki ũrĩa onete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndũkanamũhorere arĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ ũmũherithĩirie werũ-inĩ na nĩ ũmũrutĩire werũ-inĩ mahinda maraihu. We wĩ Ngai, ndũkareke ndungata ĩno ĩherithĩkĩre kana ĩnyarirĩkĩre kĩgongona-inĩ. Mwai ndagwathĩrĩria ũtugi wa matu-inĩ, ndagwathĩrĩria hinya wa Ngai, ndagwathĩrĩria ũtorania wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩnengerwo maguta kunũra wĩkĩra rũhĩa-inĩ. Thank you, Lord. Hinya wa Ũtatũ Mũtheru nĩguo ndarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtorania wa Ũtatũ Mũtheru nĩguo ndarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndanyitithania igongona rĩrĩ ũrĩa ndĩreka gũkũ thĩ gwĩkwo igũrũ, tondũ nĩ kiugo gĩaku. Kĩrĩa ngwamũra wamũre, na kĩrĩa ngũtheria ũtherie. Ũtugi waku reke wonekane. Ndatheria maguta maya na ndamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria maguta maya na ndamatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe, na ndamathĩrĩria ũtugi wa Ngai makĩamũra ndungata ya Ngai. Ndamathĩrĩria hinya wa Ngai makĩamũra ndungata ya Ngai. Ndamathĩrĩria ũtorania wa matu-inĩ makĩamũra ndungata ya Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta moko-inĩ ma Samueli amũririe athamaki erĩ. Akĩamũra mũthamaki ũgwĩtwo Saũlũ na akĩamũra mũthamaki ũgwĩtwo Daudi. No rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta ũthamaki-inĩ wa Saũlũ aitĩrĩirio na kabũthũ. Ũguo nĩ kuga kabũthũ kangĩgwa gatũkange ũhoro wako nĩ wathira na gatingĩkĩka repair. No Daudi aitĩrĩirio maguta na kĩnandũ na nĩkĩo rũhĩa. Ũthamaki na ũhonokio wa rũhĩa ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthĩnjĩri ũrĩa ndorete kũgaĩra ndungata ya Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgathira na ndũrĩ hĩndĩ ũgathenga, o nginya rĩrĩa kaingĩra kaburi-inĩ ũgũtũũra ũrĩ igũrũ rĩake. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we wamũranaga na we ũteithagia andũ aku gũitanĩrĩria maguta, hotithia nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Theria moko makwa no mamũre na thakame theru ya gatũrũme. Theria rũhĩa rũrũ no rwamũre na thakame theru ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nawe maguta maya thikĩrĩria, ndũkanatũme ndungata ĩno ya Ngai ĩherithĩke, ndũkanatũme ndungata ĩno ya Ngai ĩtorio nĩ mbara, ndũkanareke ndungata ĩno ya Ngai ĩhũte ĩ rũgendo-inĩ, ndũkanareke age nguo cia magarũrĩra merĩ, ndũkanareke age gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, ona ndũkanareke aconoke gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rwake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩa David Mwai wa Macharia, ngĩmwamũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atuĩke mũthĩnjĩri Ngai wa mũhĩrĩga wa Alawi. To mũthĩnjĩri Ngai, mũthĩnjĩri Ngai mũhĩrĩga wa Alawi, arĩa mambararagia moko mao na igũrũ Ngai akamaigua na akamathikĩrĩria. Ndamwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, we woigire maguta maitanagĩrĩrio mũtwe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndarekereria hinya wa matu-inĩ, ndarekereria ũtorania wa matu-inĩ, ndarekereria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũra moko maya ma Pastor Mwai, ndamatheria na maguta matheru. Kĩrĩa rĩamũraga nĩ kĩrĩamũragwo, na kĩrĩa rĩtheragia nĩ kĩrĩtheragio. Na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, ndamwĩkĩraga kũgothingu na maguta matheru, kamũtongoragie mũthenya na ũtukũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nayo nyũmba ya ithe na nyũmba ya nyina nĩ kũrĩ macoki marĩa mũndũ ohagwo namo ma famĩlĩ. Ndatuanga macoki mothe ma ngingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Macoki mothe ma kĩhumo gĩaku, ũgo wothe na ũragũri wothe wa itũra rĩanyu nĩ ndaũkĩrĩra na ndaũharagania. Arĩa matendaga mũthereme, ndaria gũtherema igũrũ rĩanyu. Arĩa matendaga mũthiĩ na mbere, ndaria ũthire na mbere igũrũ rĩanyu. Arĩa moigĩte mũtingĩtoria na kũroroba mũtangĩkĩra, nĩ mũgũkĩra, tondũ nĩ ndatuanga macoki mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo hinya wa Ngai ũrĩa ũtwathĩte ũhoro wa riumagarĩro na ihũndũkĩro, kũrĩa guothe mwai ũrĩthiaga, kũrĩa ũrĩkinyithagia magũrũ maku, kĩrĩa ũrĩgwatagĩra nĩ ũrĩamũkagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkarũgama baraganya-inĩ, gũkagĩa na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ũngĩkarũgama kũndũ gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa na njĩra. Ndatheria magũrũ maku na ndamamũra ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Amen. Semeni amen. Amen. Mũtihũre rũhĩ na tũrĩ igongona-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Amen. Bwana asifiwe sana. Tarũgama mwai na ũrũgame na mũthĩgi ũyũ. Ũtongoria na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ. Athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta. Thank you. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tondũ nĩwe waririe na Musa na ũkĩmwĩra ethe athuri 70 amegaĩre hinya wa ũthĩnjĩri nĩgetha mamũteithie wĩra. Ndegaĩra hinya wa ũthĩnjĩri harĩ Pastor Mwai, ndagaya hinya wa ũrĩithi harĩ Pastor Mwai, ndagaya hinya wa kĩhunjio harĩ Pastor Mwai, ndagaya hinya wa ũrutani, ndagaya hinya wa ũcamba na hinya wa kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndehera mũthĩgi wakwa. Mũtongoria na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa Ndehera mũthĩgi wakwa, nĩwe ũĩ kũrĩa ũkũnduta. Athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta. Hallelujah. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio Bwana asifiwe sana. mbere andũ mamenye nĩ Mwathani arogocwo. Amen. Mwai ndũrĩ ũranyona, ũnengere mũthĩgi wakwa. Ũguo harĩa hothe ndĩrĩthiaga koragwo ho. Amen. Kũrĩa guothe ndĩrĩthiaga koragwo thutha wakwa ũnyitĩrĩire. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndũkanaconorithie mũthĩgi ũyũ. Ndũkanae gũtharaũ mũthĩgi ũyũ. Ndũkanae kũira kana ũnyarare. Nĩguo. Ndathiĩ kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, mwai ũgakoragwo ũnyumĩte thutha. Yes. Ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, mwai ũgakoragwo ũnyumĩte thutha. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngĩaria hinya wa Ngai, ngĩaria ũtorania wa Ngai, mwai ũgakoragwo ũnyumĩte kĩ? Ũgakoragwo ũnyumĩte kĩ? Na ndigũkĩra haha. Mwathani arogocwo. Ũgakoragwo wĩkĩte atĩa? Ũgakoragwo wĩkĩte atĩa? Ndũkanahotomie wĩra nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Ndigũkĩra ha? Ndigũkĩra ha? Ndigũkĩra haha. Ona andũ acio nĩ aiganu. Uga acio nĩ aiganu. Acio nĩ aiganu. Nĩ woka ihenya. Wĩ haha baba itũ. Ũcio ũrangũthagũtha mũgongo. Uko kwenda kunyitĩra gĩcũrĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. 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 Nĩ harĩ ũngĩ ndatiga? Aca. Nĩ harĩ ũngĩ? Wĩ ha? Amba ũtige. Warũga mbere ya ndarama. Bwana asifiwe sana. Amen. Kĩrĩa ngayagĩra andũ aya gĩ gĩkeno mwai, ũkamagayagĩra. Ndamagaĩra thayũ, ũkamagaĩra thayũ. Ndamagaĩra ũtoranie, magatoranĩrio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Mwai njetha kũrĩa ndĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũranjetha. Mwai nĩ ũranjetha. Nĩ ũrona kũrĩa ndĩrahungurĩra. Nĩ ũrona kũrĩa ndĩrahungurĩra. Kamũgĩũkire inyuothe andũ a Ngai. Maya maguta nĩ matheru. Ndaria wohorwo, ndaria kuohorwo, Ndaria hinya wa matu-inĩ, ndaria ũtorania wa matu-inĩ, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndohora arĩa mohetwo, arĩa arwaru nĩ muohonio, arĩa ohe nĩ muohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maranyamarĩka nĩ mwanyamarũrwo, ugai nĩ twanyamarũrwo, nĩ twanyamarũrwo. Arĩa ohe nĩ mohorwo, arĩa ohe nĩ mohorwo. Ndohora biacara cianyu, ndohora mawĩra manyu, ndohora mĩciĩ yanyu, ndohora maũndũ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora, nĩ ndamuohora. Ugai tũrĩ ohore, ugai tũrĩ ohore, ugai tũrĩ ohore, ugai tũrĩ ohore, ugai tũrĩ ohore. Hallelujah, hallelujah. Ugai tũrĩ ohore, ugai tũrĩ ohore. Na nĩ muoka mũrĩ aingĩ, Ngai amũrathime. We wahutio geka atĩa? We wahutio geka atĩa? We wahutio geka atĩa? We wahutio geka atĩa? Hey, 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 hey. Ndamũgaithĩria tungata, ndohora ciana cianyu, ndatigithũkania ciana cianyu na ikuũ cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũtigithũkania na ikuũ, ndamũtigithũkania na mĩtino ya barabara, ndamũtigithũkania na ũru wothe wa kuma kuzimu, ndarekereria 19. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mũrenda njũke kũu ndĩ mwai ũrĩ o magũrũ kana wĩna kĩratũ? Niĩ gĩakwa ndekĩrĩte tene. Mwathani arogocwo. Aya aya rĩ, aya ndigũkĩra haha, aya nĩ gũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ mangore kĩgongona-inĩ arĩa marenda maguta, tondũ kũrĩkia ndĩrarĩkia kwamũra na tũigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũngĩ? Kanjũ athire kũhakana maguta. Ũkiuga nĩ ũtuĩkire archbishop. Na andũ arĩa marĩ mwena wa online, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa UK, bũrũri-inĩ wa USA, mabũrũri-inĩ matiganĩte, tondũ mwena maguta nĩ mamũkinyĩrĩire, ona inyuĩ mwamũkĩre maguta ma gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Maguta mothe njeri nĩmo ndĩramũgaithĩria, njiarwa cianyu itungate Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Atĩ mũtumia ũhora kĩ? Oh, nĩ kũrĩ maretha gacĩra. Maguta mahakagwo mũndũ ũrenda ndũringagĩrĩria andũ. Wanyambura ũrĩ oku? Naikuru no kwega. Thank you. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩrenda kũgaĩra Pastor Mwai maguta. Tondũ niĩ ndiamũraga mũthuri na mũtumi. Na mũtumia. Niĩ njũĩ mũthuri. Mũtumia arute maguta he mũrũ. He mũrũme. Tondũ ingĩmwamũrĩra he gũthiĩ kũng'athĩria Pastor Mwai nyũmba. Mamũrirwo. Oiga twamũrirwo hamwe. Twetirie rĩ? Rĩmwe. Atĩ twetirie kĩ? Mwanyonete ngĩhĩtũka atumia. Nĩmenyete nĩ mũng'athagia. Rũgama ha Pastor Mwai, nengera Pastor Daniel Mũthĩgi. Ũnyitithanie moko maku wega wĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa mbere kwamũkĩra maguta guoko-inĩ gũkũ nĩ mũtumia wa Mwai na ciana ciake. No ngarĩ niĩ ndakũhaka maguta, ũhĩtie wambĩrĩrie gũthiĩ gwathana kĩgongona-inĩ. Ũthikagĩrĩrie ũrĩa Mwai aroiga. Ũkawamũkĩra maguta Regina moko-inĩ ma mũthuri waku na ciana cianyu. Amen. Mwamũkĩra maguta moko-inĩ mau. Famĩlĩ ya Mwai nĩ mũkwamũkĩra maguta moko-inĩ ma mwana wanyu. Mũtigĩũke mũkĩamũkĩre mwĩtĩkie nĩ atuĩka mũthĩnjĩri. Na mathira nĩ niĩ ngũmuongerera, rĩu macio ndinengeraga mũndũ ũngĩ. Oya oya oya, na nĩma nĩ mũhanaine na Iburahĩmu. Rũma hau thĩiniĩ, rũma hau thĩiniĩ. O tondũ wĩ mũkũrũ rĩ, nĩ ũrogora. One hau. One ũguo. Kĩbanganei ũrĩa mũkũrĩte. Na ũguo mũkũrĩte noguo mũkũruta mbeca nyingĩ cia iheo. Ti gũkũra ũtarĩ kĩndũ. Rũma hau. Rũma hau. Rũma hau. Ĩyo nĩ bamĩrĩ ya Mwai. Njoke kanitha wa Njirũ ũrĩa Mwai atungataga. Na kanitha wa Njirũ nĩ mũrathime. Aya ndĩmahete nginya kĩea. No gwaka rĩu megwaka. Kwa hinya wa Mwathani. Amen. Mĩgũnda ya kanitha nĩ mĩingĩ nĩ atungatĩri itarĩ na waingĩ. Amen. Ayo no andũ a bamĩrĩ. Okay. Acio nĩ andũ a bamĩrĩ. Kanitha wa Njirũ wĩkũ? Ũrĩa Pastor Mwai atungataga. Ngwĩre ndikaraga ona ndagĩka 45 na nĩ njikarire mũno. Wĩha kanitha wa Njirũ nĩ inyuĩ twetereire. Ũcio nĩ kanitha wa Njirũ. Ũrute maguta moko-inĩ ma mũtungatĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩ mũtungataga. Ruta maguta hau. Wow. Ruta maguta hau. One ũguo. Amen. Ruta hau maguta. Nĩgetha mũtithagathiĩ mũkiuga tũitĩrĩirio maguta ũgĩitĩrĩrio. Andũ a kanitha wa Njirũ nĩ wacio maroka mokĩte mathiĩte. Na gũgĩkinya mwaka ũyũ ũngĩ twambĩrĩrie gwaka kanitha wa Njirũ. Amen. Mũtigake kanitha mũnyinyi. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ ngũka na rori cigana ũna cia mahiga. Wow. Arata Mwai. Arata Mwai. Arata Mwai. Mũndũ ũngĩenda gũka kũrũma maguta haha nĩ oke arũme arĩa Mwai wĩtĩte nĩgetha ũrecognize maguta macio. Amen. Ũkoiga nĩ ndarutire maguta moko-inĩ maku. Ĩni. Hallelujah. One ũguo. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Na mathira ũnjĩre nguongerere. Tondũ waga hinya ũrĩũkaga o haha kĩgongona-inĩ. Nĩguo. Ĩni mũhake ona mwana mũhake. Ĩni arata Mwai. Nyitithania moko wega. One ũguo. Mũtongoria imagana igũrũ kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo ndani Ngai akamũrwo. Pastor Daniel nĩ ũrĩte mũno. Maguta ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimire ũtongoria. Rĩu ũramũkĩra maguta moko-inĩ ma Mwai nĩgetha ũheage maguta macio gĩtĩo. One ũguo wĩhake wĩhakĩre hau. Ũgambo woimire na igũrũ kwa Ngai ĩrathime Daudi. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai. Wakĩrũkũ nĩ ndakuona. Rũgamirio mbere andũ Ndora ndĩgũtwarĩte ũru. Ũrathimire ũtongoria. Nĩaiguire mahoya mana ya gĩkũrũ kĩa kĩrĩo ya mwana mũtherie Samueli wa nana nĩtwarathimanage. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimire ũtongoria. Aya twĩke haraka. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimire ũtongoria. Ũgambo woimire na igũrũ kwa Ngai Ithe wa Kamau nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio Rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai na rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai na rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Gũtongoria mĩoyo ya andũ othe mekinye thĩ. Ngai ũrathimana ona gũitĩrĩria maguta na thayũ nĩ Ngai ũrathimanagĩria. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai na rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ Ngai ũtongoria. Mũthenya ũcio Ngai nĩerire Samueli niĩ ndiroraga muoyo wa andũ. Niĩ Ngai ndoraga ngoro nĩ njũĩ ngoro nyamũre na ndathime. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai na rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ Ngai ũrathimĩre ũtongoria. Andũ a gũkũ thĩ mahenagio meciria mo na mothiũ ma andũ arĩa athaka. No Ngai akenagio nĩ ngoro ĩrĩa thingu o ĩkĩhoya nĩaiguaga. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai na rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ Ngai ũrathimanagĩra. Nĩaiguire mahoya mana gĩkenaga gĩagĩikũrũkia kĩheo. Na mwana mũtherie Samueli wana kĩo arathimanage. Ũcio mũtherie na mwamũre rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai rũgamirio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria. Ũiye mũtongoria imana igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ. Athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta. Thank you, thank you. Ũcio mũtherie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio. Hallelujah. Kanitha mũtikĩrũgame na igũrũ hanini. Ndĩmwĩre ũrĩa tweka. Mũthenya wa ũmũthĩ twaitĩrĩria maguta David Mwai na ndamũingĩria wabici-inĩ ya pastor thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Bwana asifiwe sana. Kanitha witũ Ngai nĩ atũteithĩtie ũkoragwo wĩ international. Ũguo ũngĩigua Mwai nĩ agũthũka UK kũhunjia ndũkaigue ũru. Ũngĩigua nĩ agũthũka USA kũhunjia ndũkaigue thĩna. Na ithuĩ tũtiohaga iheo nĩ kuohora tuohoraga kĩ? Iheo. Bwana asifiwe sana. Amen. Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wa Mwai rũgano rwake nĩ ndĩrũĩ o wega tũrutanĩtie kũraihu mĩaka mĩingĩ. Na kwĩ hĩndĩ acinũrirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe akĩmwĩra na njiguaga mwahoyaga na bishop rĩ kaĩ watigĩirwo kũ? Hingũria maitho wone ũrĩa Ngai eka ekaga. Nĩ ihinda rĩaku wone ũrĩa Ngai ekaga. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nderirwo nĩ Reverend Lecho ndũbatiĩ gũtiga Mwai na thutha tondũ nĩ mũrata waku wa mĩaka mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩu nĩ nderirwo ngĩiguage No ndũnjĩrĩtwo nĩ njugaga nĩ njĩkĩte atĩa? Nĩ wĩrĩtwo. Tũbatiĩ gũtiga mwana ũyũ na thutha. Haleluya. Amen. Abatiĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũgĩtwarithia gakari karĩa arũme maingĩraga marũgamĩte onake agakĩingĩra ikarĩte thĩ hau kangĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kũrĩa muma nĩ umanĩtie ikara thĩ. Rĩu sorry turia maru atungatĩri othe rĩu moke harĩ nĩ ndamwĩtĩkĩria. Niĩ nyamũranaga ndĩ nyiki. Ndiendaga ithe itherũ. Rekei ndĩamũrĩre andũ a aku. We ndikwenda ũke haha ũigĩrĩre mũndũ moko magandu. Rĩu no ũke niĩ wĩra wakwa nĩ ndute ngĩhoera Mwai nawe woe maku na igũrũ. Angĩkorwo nĩ uma na kĩndũ gĩa kuoha ona woha gĩtingĩohe gĩtingĩoheka tondũ wĩra nĩ wĩkire atĩa? Nĩ ũrĩkire. Nĩkĩo ũrona aya makĩnjeherera nĩ ndĩmeraga thiĩ ũikare thĩ, thiĩ ũikare thĩ, thiĩ ũikare thĩ. Atungatĩri othe a Theophilus na makanitha marĩa mangĩ ingĩrai haha nĩgetha tũhoere ndungata ĩno tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũtikoragwo na ũndũ ũngĩ. Turia maru haha Pastor Mwai. Ndakũ declare ta pastor wa Theophilus na pastor in charge thĩinĩ wa itũũra rĩa Njirũ na area ĩyo yothe wĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Atungatĩri othe ona kana nĩ wa kanitha ũrĩkũ kana ũrĩkũ ndũkaigue wĩna thĩna tondũ maguta nĩ Ngai ũitanagĩrĩria. O kĩgongona kĩrĩa ũtungataga ũtungataga Ngai ũrĩa twendete. Amen. Na ũngĩkorwo nĩ wĩriragĩria gũtuĩka pastor ũrũgame thutha wa atungatĩri ndũgagĩũke kĩgongona-inĩ. Amen. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Aria kiugo igũrũ rĩa ndungata ĩno ya Ngai. Aria mũgambo ũkũiguĩka nĩ tondũ wa ndungata ĩno ya Ngai. Aria kĩrathimo nĩ tondũ wa ndungata ĩno. Ĩno yarĩkia gũitĩrĩrio maguta mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ Pastor David Moi wa Macharia. Ngai ndakũhoya nĩ tondũ wa maguta marĩa wamũitĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mamwaragĩrĩrie. Maguta maya mamũtetagĩre. Maguta maya matũmage etĩkĩrĩke. Maguta maya matũme ahingũragĩrwo mĩrango. Maguta maya matũme agacĩre. Maguta maya matũme athiĩre boi kũraihu. Mũrũagĩrĩre, mũtetagĩre. Arata ake marotuĩka aku, thũ ciake irotuĩka thũ ciaku. Mabataro make marotuĩka mabataro maku. Tondũ wĩ Ngai ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndamwathĩrĩria kĩrathimo. Mathaithana makwa baba ũkĩmaigua tondũ ndirĩ na ũngĩ ingĩgĩkaĩra thĩ. Ũronjigua torĩa waiguire Ayubu ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ. Ĩ kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ tha iria ũkoragwo nacio. Mathuri ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũ yakwe igũrũ rĩa andũ. Ũkĩruta mũrũ yakwe igũrũ rĩa andũ. Wĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba. Wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ akũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia ũiyũirwo nĩ tha iria ũkoragwo nacio. Kuma ciari nginya ciana ndirĩ ndona ũkĩruta mũrũ yakwe igũrũ rĩa andũ. Ũkĩruta mũrũ yakwe igũrũ rĩa andũ. Ĩ wa mbere ũrĩa nyonete nowe baba. Wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ akũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Igongona tondũ nĩ wamũthurĩte. Igongona rĩa marĩa onanirio nĩ Jesũ rĩrĩ nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ. Ameni Jehova gocwo na Mũriũ agocwo na Roho agocwo. Erĩ na atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ, nao magakorwo me ngoro ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa ngurĩtie maru na mũndũ akamũhe ũhoro wake, ũhoro wa ma nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe, nao magakorwo me ngoro ĩmwe. Marutĩte ũhoro wa ma Ngai eo gatagatĩ-inĩ kao. Erĩ na atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ, nao magakorwo me ngoro ĩmwe. Rĩrĩa ngurĩtie maru nĩ mũndũ akĩmũhe ũhoro wake. Igongona rĩa ma rĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa ũkenagia Ithe witũ. Ameni Jehova gocwo Nĩ Mũriũ agocwo na Roho agocwo. Igongona rĩrĩa twakũrutĩra nĩ rĩaku Ngai. Nĩguo. Mbere ya ndungata-inĩ ici wĩtĩte na ũgathura na ũkamũra. Yes. Nĩ twa declare Mwai nĩ amũrwo na aingĩrio ngathĩ-inĩ ya pastor. Yes. Twamwambararĩria moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ mũrathime. Nĩ mũrathime. Twoiga nĩ twamwamũkĩra wabici ciothe cia wĩra wa Ngai. Nĩ twamwamũkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ndarekereria hinya wa matu-inĩ na ũtorania wa matu-inĩ. Ndarekereria ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen. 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 Nĩndeherwo Bible, Grace Bible kũrĩa na andũ anjirũ nao mũke haha mũthirigicĩrie pastor wanyu ndĩmũhe kĩheo gĩa kanitha. Bible ĩyo nene, Altar Bible nĩ kwagĩrĩire gũkorwo ĩharĩrĩirio Pastor Maina. Ĩĩ. Ĩgũkũ thito. Bwana asifiwe sana. Ndungata ici tondũ ciĩ kĩgongona-inĩ rĩ, na no mwage handũ hangĩ ha kũgeithania mũtungatĩri witũ okĩra kũhunjia rĩ, mũtigĩke andũ a Ngai ũguo, mũmageithie na mũndũ egwete rĩtwa. Ĩhĩ, ndingĩtĩkĩra kũmũhe na matharau ũrĩa tũheagwo kũrĩa kũngĩ. Nĩ wĩgwete rĩtwa rĩaku na uge kũrĩa ũtungata. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩũramenya atungatĩri meragwo atĩ mũtikarie mwĩke andũ, no mũini na ateti makahe Makaheo. na makarekwo marie na megangare. Niĩ ngwenda mũigwete mũndũ rĩtwa rĩake mwĩ kĩgongona-inĩ. Wow. Na rĩu mũmenyane nĩ akĩbicobu wanyu. Yes. Na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkĩndĩa. Amen. Wow. Kamũira Bibilia ĩgũgĩũka. Ĩĩ. Ũkĩra rĩu Pastor Mwai. Atungatĩri. Ona karatũ angĩheo no ekĩre. Rĩu rĩu no ekĩre tũratũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Reverend William Kinuthia wa Kinyanjui. Ndungataga na kanitha wa Anglican Church of Kenya kũrĩa Ruiru. Rĩu Pastor Mwai David nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno na nĩkĩo itangĩendire kũmiss igongona rĩrĩ. Thank you mũno. Praise Jesus. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa nĩ Pastor Gladys Blessed kuma Theophilus Church Nduberi. Amen. Wow. Praise God. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Josephine Nduta wa Mbũgua kuma Theophilus Church Nduberi, rungu rwa Reverend Joe na Pastor Gladys. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Reverend Jane Wairimu wa Irũngũ, ngataga kanitha ũrĩ wĩ Rũirũ Kĩhunguro, na mũinjitĩrĩria wa maguta nĩ Overseer Maina. Koguo gũkũ nĩ njũĩ ndĩna baba na ndĩna guka, Na nĩ manyenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. And Theophilus Church na Ngai agĩtũrathimanĩrie hamwe. Amen. Wow. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Josephat Waruru, ndĩ rungu rwa Archbishop John Githiri na Bishop Francis Maina, ndungataga kũrĩa Thika Theophilus. Yeah. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Pastor Wainaina, ndungataga gũkũ Njatha-inĩ, rungu rwa Archbishop Githiri. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Na njĩtagwo Solomon, Pastor Solomon Irango, ndungataga na kanitha wa Mountain Movers harĩa bypass gũikũrũka na kũrĩa Rwai. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Bishop Steve Mwangi Macharia, njagia na kanitha wĩtagwo Gospel Impact kũrĩa Njirũ, na niĩ ndanyitire mũndũ wa Ngai ũgeni. Wow. Mungu abariki sana. Amen. Bwana asifiwe. Na njĩtagwo Pastor Alice Ndirango, ndungataga Mountain Movers Family Ruiru, rungu rwa Pastor Solomon Ndirango na Bishop Steve Mwangi Macharia, Reverend Mercy, God bless you. Mwathani agocwo. Hallelujah church. Amen. Kwa marĩtwa njĩtagwo Reverend Mercy na ndĩ mũhonoku. Ndungataga mwena wa Njirũ, rungu rwa Bishop Steve Mwangi Macharia, nĩwe mũthuri wakwa, na nĩngenete gũkorwo ndĩ haha nĩ ũndũ Regina na Mwai tũmenyanĩte nao kwa ihinda mũno mũno. Regina tũciaranĩirwo itũra rĩmwe, twĩ family friends, na nĩngenete mũno nĩ tondũ wa gũka mwena wa Njirũ rĩarĩ ihoya rĩakwa. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na ũcio nĩguo ũndũire wake. Marĩtwa makwa nĩ mũtungatĩri Pastor Owen Mbũrũ wa Chege, ndungataga na kĩũngano kĩa AIPCA. Brother Mwai nĩ mũrata wakwa na family yake a mĩaka mĩingĩ mũno. Brother Mwai, congratulations. Mwathani Ngai agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo mũtungatĩri Labani Mũirũrĩ, ndungataga na kĩũngano kĩa AIPCA nĩkĩo ED. Gũtirĩ nyama ĩtarĩ hayo Mũirũrĩ. Bishop twatungataga nake twĩ macacirinda nĩkĩo aranegena haha. Tũkĩte na ũndũ wa gĩtĩo kĩa Mwai. Wa mbere, congratulations nĩ tondũ wa Ngai gũkinyanĩria mũthenya ũyũ na gũkũhe ũtungata. Tũkĩte nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa bamĩrĩ ya Mwai, nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte nao kũrĩa kanitha-inĩ wa Idi tũtungatĩte. Wow. Na rĩu twauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũka thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ nĩguo tũnyitanĩre nayo. Ngai wa ndakĩmũrathime. Amen. Hallelujah kanitha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Ngetwo mũtungatĩri Njoki, ndungataga Theophilus Church Njatha-inĩ. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, na karibuni tena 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 ona rũciũ. Amen. Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Na niĩ njĩtagwo James Mwai, Pastor James Mwai kuma itũra rĩa Nanyuki kũrĩa twarĩ ordination last time, na nashukuru sana. Bwana asifiwe. Amen. Hata wale walikuja, hata kama sikuweko, nilikuwa nje ya nchi kidogo, lakini Mungu alitubariki pamoja, tulikuwa online na Mungu akatubariki. Kama vile Archbishop amesema tutaenda international, hata huko labda Mungu atafungua njia. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Niko chini ya Pastor Ruth Nyambura, najaribu kumwangalia mahali yako. Amen. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe kanisa. Njĩtagwo Pastor Ruth wa Mwai, Mwai-inĩ wĩ ũcio. Aingĩ nĩ moragia kana nĩ ndĩ mũthuri, nĩ ndĩ mũthuri. Mwathani arogocwo. Koguo nĩwe ũyũ, na tũtungataga hamwe nake twĩ thĩinĩ wa tirungu, thĩinĩ wa maguta ma Bishop, Archbishop John Githiri. Amen. Na tũgacokia ngatho nĩ tondũ nĩ tuokire, nĩ ndokire na akĩnyamũra itũũra-inĩ rĩa Rikiĩ. Na Pastor Mwai nĩ anjĩraga Pastor Ruth ũhoere nĩgetha atĩ mũthenya ũcio kĩamũrwo gũgatangathwo nĩ gĩakwa next. Koguo Pastor Mwai ngĩmwĩra nĩguo gũgakorwo. Koguo ũrathi nĩ wakinyire. Jesu akũrathime Pastor Mwai. Amen. Amen. Tũhiũhahiũhie hanini. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Njĩkai ũguo tu nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire. Njĩtagwo Pastor Daniel, nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩ mwathani. Niĩ na niĩ ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus, na kwa ihinda ndikoretwo ndĩho. He handũ tũracemanagia na Pastor Mwai tũgĩthoma, we akĩkĩrĩkia na niĩ ngĩthiĩ na mbere. Koguo my absent nĩ ũndũ wa ũtungata mwega wa Ngai. Ndakena nĩ ũrĩa uma mbere yakwa auga Pastor Mwai nĩ ahoire Archbishop witũ, ona niĩ no hoe. Nĩ batarĩte mũno nĩ kwendwo nĩ ndungata cia Ngai na ti kwĩyarĩrĩria nĩ ũndũ ũrĩa wĩho. Nĩ wega tũgakũranaga mahinda ona mathaa hĩndĩ ciothe. Daddy, Ngai akũrathime. Ndĩragwĩta ũguo ũndũ umĩte ngoro-inĩ yakwa nĩ tondũ ona Theophilus kwĩyarĩrĩria no kwega. Thank you mũno. Ona kwĩyarĩrĩria no kwega. Ũngĩyarĩrĩria na ũhotane rĩ, Wĩyarĩrĩrie. ũgũkĩaga kwamũrwo nĩkĩ? Rĩarĩrĩria rĩakwa nĩ ũrĩa tũgũthomithagio nĩ Pastor Maina agĩtwĩra Luka 10 mũhari wa 5 atĩ Kristo hĩndĩ ciothe aragia ũhoro wa wendo. Rekei wendo tũtongorie, arabu tũkorwo tũrĩ ogĩ. Twĩtagwo Theophilus, arata Ngai. Ta njĩra mũrata wa Ngai atuĩkĩte mũrata wa Caitani kana mũrata wa thũ. Rekei twendane, tũtuĩke andũ a gũtungata wega. No ahunjie mũno. Karibuni sana. Amen. Karibu Pastor Daniel. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Milka. Nĩnyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngakenera Ngai na ngamũgoca nĩ tondũ wa Pastor Mwai. Mũthenya ũcio nĩ wakinya, ndĩmwĩre kiugo kĩmwe tu. Harĩa Ngai akũigĩte Pastor Mwai, ũrũgame wega nĩ tondũ hena andũ aingĩ thutha waku na ega gũgũkĩra. Thũmbĩ ĩyo nene ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Koguo rũgama wega, Ngai nĩ wake agũtongorie. Niĩ ndungataga na kanitha wa Theophilus kũrĩa Thĩka handũ hetagwo Tora, na ndungataga ndĩ thĩinĩ wa maguta, na nĩmo manjagĩrĩire mũno me thĩinĩ ma our Archbishop John Githire, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo Margaret Karanja. Karanja nĩ mũthuri wakwa, e haha thutha. Pastor Margaret Karanja, wĩtage ũguo. We nĩ ndagwĩtĩkĩririe. Asante. Na ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Thank you Bishop. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa Ngai. Tũtungataga itũũra rĩrĩa rĩa Theophilus Church Nakuru. Tũrĩ thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Githiri na our mom Rachel Wangari. Na kũrĩ Pastor Mwai na mũtumia wake. Nĩ ndakenera Ngai nĩ tondũ nĩ rũgendo rũnene na gũkirĩrĩria. He kaũndũ ndathoma atĩ manjanĩrĩirie na Bishop. Ũguo nĩ tũrabatara kĩ? Tũkorwo na andũ okirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na ndakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhumba riri igongona rĩrĩ. Asanteni. Amen. Mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Ngetwo Pastor Monica Wakuria, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai, mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Theophilus Church Githurai 44 thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Githire na our mom Reverend Rachel Wangari. Ngwenda kwĩra Pastor Mwai, reke mena Pastor Regina, reke ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte thĩinĩ wanyu. Ũrathimwo. Amen. Ũcio etagwo Pastor Monica na nĩ my sister in law. Kana nĩ ũtigĩte gũtuĩka? Aca, hau mũno. Oh. Nguga nĩ mũgĩthamĩte. Pastor Daniel nĩ atigĩte gũtuĩka brother in law? Aca. Oh. Acio angĩ matikĩgeithanie. Nĩ matigarĩte? Mwai ndekũgeithania ũmũthĩ. Geithania nĩgetha maikare thĩ. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngetwo Pastor Dan wa Waithĩra, ũyũ wĩ haha na ngagoca Ngai. Rathimwoi mũno nĩ Ngai. Amen. Acio nĩo matungataga kĩgongona gitũ kĩa Naikuru na nĩ kĩraciarithia, na Pastor Dan nĩ akinyagia rũru na nĩ akinyagia ng'ondu. Ngai amũrathime. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata cia Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa igongona iria mũtungataga. Ndacihitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme itikae gũkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Ikarai thĩ. Tũtanarĩkia ũhoro wa kwaria, hena mũtungatĩri ũngĩ twahingĩrĩria itaneta mũthuri mũrata wakwa harĩa ũgwĩtwo wa Karo. Ithe wa Karo, Solomon, kuja usalimie watu ũcio nake tumĩte kũraihu na kwĩ hĩndĩ endaga kũnjigĩra wĩra wa cuma ndimenyaga ũrĩa gwa rĩu no hote kũruta. Kwĩ hĩndĩ anjĩrĩte nĩ ekũnyonia kwendia cuma Kariobangi anga ngĩyoha. Kogeithia ndũ mũrata wakwa mĩaka mĩingĩ na no tũtungatĩte nake mũno kũrĩa kanitha-inĩ wa Dondora AIPCA. Ũko haha makuone wega, ndũrĩ waraiha. Ingĩra haha tiga gwĩtigĩra. Gũkũ tũtiũragia ithuĩ. Mũthondekere maiki ĩyo. Thank you, thank you. Archbishop Reverend John Githire, our guest of honor David Mwai wa Macharia na family yaku, atungatĩri othe, members a kanitha wa Theophilus na arata na ageni arĩa tũcerire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Nĩkĩ kĩratũma mũrare andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Reke njuge niĩ nĩ ngenete mũno mĩaraho ya ũmũthĩ, ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kuona igongona rĩa magegania. Niĩ ona korwo tũrerwo tũikare thĩ kana tũinũke tondũ tũrĩ ahunjĩrie, igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie na kiugo na rĩarĩkia na kiugo. So congratulations our Archbishop nĩ ũndũ wa ciugo ciaku njega na ũrĩa watwarithia igongona. Niĩ ndona igongona rĩega, igongona rĩna mũtararĩko wa roho wa Ngai. Reke njuge ndungata ici itongoretio nĩ our Archbishop. He is a good, good friend. Hamwe na Mr. and Mrs. Mwai. Nĩ andũ tũkoretwo twĩ nao mĩaka mĩingĩ mũno, na toguo mwaigua Archbishop akiuga kĩheo gĩkĩ kĩa Mwai ti hĩndĩ kĩoneka. Kĩheo kĩa Mwai kĩonekire tene, gĩkĩhũrĩrĩrio, gĩkĩhũrĩrĩrio. O ũguo mwaigua Archbishop akiuga ciugo icio nĩ ciama. Nĩ erĩtwo athiĩ aume bishop ũcio mahoyaga nake thutha. But little did they know, Aingatagwo ngĩingatwo. little did they know atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtiũragĩra thĩ. Mũgambo wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũragĩra thĩ. Amen. Na rekei ndĩmwĩre ndũkanorote ndungata yamũrĩtwo nĩ Ngai. Mwai ti hĩndĩ yamũrwo nĩ Ngai. Mwai onirwo tene mũthenya o gũtigarĩte o wa gũitĩrĩrio maguta. Na ngwĩre mũgathe Archbishop, njamba ĩno ĩgwĩtwo Mwai nĩ thomu. Okorwo nĩ gĩthũngũ no yarie, okorwo nĩ US no athiĩ na ahunjie. Nĩegũthiĩ. Na rekei ndĩmwĩre ona angĩ tũkoragwo nao kana angĩ manakorwo mamũrĩtwo, mũndũ angĩoya sentence ya gĩthũngũ athome. No Mwai no athome gĩthũngũ na interpret gĩthũngũ na ruga ĩngĩ. So ũngĩenda kũmũtũma nja rĩ, ndũreke akahunjie injiri. Hallelujah. Ũngĩenda ahunjie gũkũ rĩ, ndũreke ahunjie injiri nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩconge gĩkĩconga. Ũrĩa Archbishop atwĩrire atĩ guoya nĩ iherithia, ndũkanagĩe na guoya. Archbishop ona ũngĩinainio na kwĩrwo atĩa, ona gũthiĩ atĩa, simama imara. Amen. Na Ngai no arĩkũrũagĩrĩra tondũ njamba nĩcio itoragia. Amen. No ti guoya. Woka wainainio nĩ karũhuho ũguo, ũkora nĩ ũndũ wa rũhuho. Amen. Simama imara nginya Mwai rũgama wega na Ngai nake nĩ egũtuĩka gũtoranĩria. Thabarĩ ĩno twambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thabarĩ ndaihu na Ngai nĩwe ũgũtũma ũtoranie. Ngai ndakĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Ndaririkana, ngũririkanaga ciugo harĩa cia Samueli atĩ rĩrĩa athire kwa Jesi, rũhĩa rwaitire maguta na nĩ rwaita mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Thutha wa ndungata ciothe kũhĩtũkio mbere, gũkĩaga kamũndũ kamwe tu karĩa karĩ rũru-inĩ na nĩko Mwai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ oka na nĩaitĩrĩrio maguta. Thiĩ ũthome Samueli wa mbere 16, nĩ ũkwĩiguĩra ũrĩa Samueli aitĩrĩrie ndungata ya mũrũ wa Jesi maguta na nĩgetha agĩtuĩka wa gũthamaka. Ngai ndakĩmwĩke maũndũ mega. Ngai amwĩre na amũtũrie. Nĩ ũguo wa Karo. Archbishop nĩ anjĩra atĩ nĩ ndĩrendaga kũmũruta wĩra ĩ. Rĩu ona niĩ ũngĩkĩenda tũrutithanie wĩra wothe rĩ, he mahĩtia. Hatirĩ. Ũka tũrute wa cuma na wanjĩra tũmagarie injiri, no tũgũ No tũgũthiĩ. no tũgũthiĩ. Amen. Ona wenda tũthiĩ mũrĩmo rĩ, Ndigagĩkuonia harĩa tũkagera. Nĩguo. Na Ngai agĩtũrathime. God bless you so much. Amen. Asante. Amen. Ngai akũrathime mũno wa Karo na agwĩke wega. Acio nĩ andũ tũtũrĩte nao mĩaka mĩingĩ na andũ tũtungatĩte nao mĩaka mĩingĩ. Nĩ anjaragĩrĩria mũno, ndathinĩkanio mũno, no ha mũico ndanjarĩrĩirie, no nĩ agĩũkire gũgĩkĩra ũira. Hallelujah. Na nĩ andũ twĩ ndũgũ mũno nao, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu ndĩrenda kũnengera Pastor Mwai matonyo ma wĩra, na tũthiaga ũguo gũkũ. Mwathani arogocwo. Amen. Ndamũnengera matonyo ma wĩra, andũ ake makĩyonagĩra. Ndĩmũnengere kĩrĩa ngoragwo nakĩo, tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ngoragwo nakĩo. Mwai, rũgama haha mbere, ngũkwĩra ciugo hũthũ mũno. Ndũkanagarũre ũhoro ũyũ, ndũkanacenjie ũhoro ũyũ, tĩĩa ũhoro ũyũ, nĩ ũgũgũkinyia kũrĩa wĩriragĩria. Ciĩha nguo cia Mwai. Kĩatũreherwo nĩ Pastor Dan. Pastor Dan nĩwe twetereire, na ndũkambe gwĩthima tafadhali, to Pastor Dan no agũthekie. Ciaikara mũno. Ndatheria nguo ici na ndaciamũra na thakame theru ya gatũrũme. Amen. Maya nĩ matonyo marĩa wathire Harũni ehumbage agĩtonya kĩgongona-inĩ, ekĩrĩte thuruarĩ ya kĩbandĩ na kanjũ ndaya, nĩgetha njaga yake ndĩkoneke. Nguo ĩno ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndamĩathĩrĩria ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Pastor David Mwai ũrũgamĩte ũguo, nĩ wĩkĩte gatishati kega gatarĩ kagacuha ho. Nĩ arũme twĩ maũndũ maingĩ. Arũme tũtirĩ ahonoku mwena-inĩ wa na thĩiniĩ rĩ. Arũme nĩ tũikaragĩrwo nĩ tũmaũndũ tũmwe. Nĩ tha cia Ngai. Ĩĩ gaka nĩ kega gatingĩcambithia. Ithuĩ ti wega gũkĩbanga. Mũtikĩhũrĩre Regina rũhĩ. Nĩ gũgĩtheria gakuo ka na thĩiniĩ. Tũtũ nĩtuo Joshua mũthĩnjĩri Ngai erirwo aigage twĩ twega. Ndagwĩkĩra itonyo rĩrĩ rĩrĩ rĩa mathaithana, rĩrĩ rĩa ũthĩnjĩri na rĩrĩ rĩa ũtungata, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rũrũ nĩ rũri rũrĩa ũrĩhũthagĩra rĩrĩa ũroimagara gũthiĩ ũthĩnjĩri-inĩ ona kana ũtungata-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Nĩ arathakara. Kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka kara ici nĩ tũgũcenjia cianyu hanini nĩ ũndũ wa karaci cia purple, nĩ tũgũcenjia hani. Nĩ ngũcenjia ndaikara thĩ na ndacenjia rĩ, no ngahe mũndũ gũkĩnjũria ona mũtirĩ mwanganagia pastor. Ĩno nĩ kanjũ, na kanjũ nĩ ĩrĩ ũrutani ũrĩa ĩrutanagwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ũgĩ wa kiugo gĩake. Kanjũ ĩno Mwai nĩ ya rĩrĩa ũratungata Ngai ũgakũrĩkana kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Mũhumbe igue ĩyo. Na mwĩke haraka nĩ mũreka kahora. Ndĩmwĩrire no mathaa merĩ, kiugo ikinye thaa rĩu rĩngĩ ithuĩ tũtigũkorwo twĩ gũkũ. Na nĩ ngĩũĩ kabũri kahunjia nĩ ũramaheire hwaĩ. Ĩno nayo nĩ nguo ya gĩthii, nayo yahumbirwo Jesu nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Herode. Ĩno nĩ nguo ya kĩnyũrũri. Rĩrĩa wamĩhumba ĩtĩkĩra kũnyũrũrio, ĩtĩkĩra kũnyararwo, na wĩtĩkĩre ona gũthũrwo. Ndũkanahunjie Ngai ũkĩendaga bĩba kũrĩ andũ, hunjia Ngai ũkĩendaga bĩba ya Ngai. Kĩu nĩ gĩthii, nĩkĩo gĩatũmire kĩnyũrũri kĩoneke kwa Herode mũciĩ. Akĩnyũrũria mũthamaki wa thamaki. Amen. Ĩno nayo nĩ ebodi, nĩ mũcibi ũrĩa wĩhotoragwo kweha. Mũcibi nĩ ũrĩ morutani maingĩ mũno, nĩ ũrũgamagĩrĩra authority na nĩ ũrũgamagĩrĩra mbara nyingĩ. Nĩ wĩhotoragwo thũ ciaingĩha na Ngai witũ nĩ ahotanaga. Rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ agĩthiginaga mũno. Wĩ ũthĩnjĩri-inĩ rĩ, ndũngĩũrio nĩ mũndũ kwĩhura thigino na nguo yaku. Rĩu niĩ mathaga macio Mwai nĩmo ndakũnengera mothĩnjĩri na nĩmo ndakũnengera motungata, na nĩ njũĩ amba wĩkĩre ĩyo ĩyo tu Pastor Mwai getha wĩikare wega. Rora andũ aya na ũmambararĩrie moko na igũrũ ũmere Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake. Aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Cokera rĩngĩ, Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ona inyuĩ rũgamai muge Pastor David Mwai, Jehova arokũrathima. Amen, amen, amen. Rũgama rĩu nja wa kĩgongona. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo heaga atungatĩri othe, Pastor Dan na Pastor Milka, na nĩngũtigĩrĩra tondũ hĩndĩ ĩyo irĩkanĩro ici nĩ irorĩte. Gĩkĩ nĩkĩo ndanengera na kanitha wa Njirũ na Pastor Mwai, ũtonga wothe wa thĩ wĩ haha, irio cia mĩthemba yothe ciĩ haha, ũtugi wa Ngai wothe wĩ haha. Ndũkanarutarute na ndũkanongerere. Rora na kũu ũkĩnengere andũ a Njirũ mamũkĩre kiugo kuma kũrĩ we. Andũ a Njirũ mũtiamũkĩre kiugo kuma kũrĩ Pastor Mwai. Chairman wanyu oe ibuku rĩu nĩgetha arĩkuĩre Pastor Mwai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kana arĩa magĩtongora, oyai inyuothe andũ a Njirũ na mũtige guoya, arĩa mathurĩtwo. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Amen, amen, amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Ĩrai Pastor Mwai, karibu sana Pastor Mwai. Ũtungate Ngai. Officially you are ordained. You are officially ordained. Bwana asifiwe sana. Hũrai rũhĩ rwega. Githĩ ndũkĩamũrĩtwo rĩu Mwai, ndũkwamba kwaria ihinda rĩrĩ, ngwenda ona niĩ kwamba gũikara thĩ nĩgetha twĩte mwaria wa kiugo, na nowe ũgũtwĩtĩria iheo iria ciothe mũthagathagĩte cia Pastor Mwai. Yes. Our Bishop, Bishop Jenga nĩ wa kũrĩa Calvary Temple kũrĩa Kiserian. Amen. Na ithuĩ tũtikoragwo na mũthutũkanio wa iruka, na ũyũ nĩwe warĩ ho ngĩitĩrĩrio maguta ma Bishop. Ũguo na tũrutanĩtio nake kũraihu tũkĩendia matirio kũrĩa Ngara. Othe nĩ andũ me tũrũgano, ũguo tũgĩtungata Ngai tũtungataga tũkenete. Rũgamai na igũrũ tũgoce nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha tũ welcome Bishop Jenga na akĩarie kiugo kĩa Ngai na njĩra ĩrĩa Roho wa Ngai ekũmũteithia, na acoke atwĩtĩrie iheo cia Pastor Mwai, na acoke aheane certificate ndarĩkia kũmĩsign. Ainithie nyĩmbo kamũnogire mũno. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Ĩni wĩharĩrie tũgoce. Ah. Wapi makofi kwa Yesu? Haleluya. Ah. Haya. Yeah. Daudi na Jonathani nĩmarĩire mwĩtwa makĩrana na ũrĩa ũkaririkano akaririkano ũrĩa ũngĩ ĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ ĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Igoro ya Jonathani nĩendete Daudi ona arĩ mwana wa mũthamaki akĩnyihia nĩ ũndũ wake ĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ ĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ wahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai wahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai wamicangwe kwa Yesu. Nĩguo Ngai witũ. Nĩngũgĩa mũhunjia mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Nĩngũgĩa bishofu mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Nĩngũgĩa na cirikega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Nĩngũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Nĩguo Ngai witũ. Ithuĩ no tha ciaku citũkinyagĩrĩra. Nĩngũgĩa na iheo njega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Nĩngũgĩa bũrũri mwega nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Gũtoria mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa wanokire akĩruta kũrĩ thĩna tharĩkithĩria ingĩakĩra wake agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandĩrĩire Mwathani nĩandĩrĩire mbaara na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩandĩrĩire Mwathani nĩandĩrĩire mbaara na magerio akahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ndamũteithia theru nĩandĩrĩire mwathani nĩandĩrĩire mbara ciothe na mageria ngahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Gũtoria mũthenya ũmũthĩ tondũ ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩruta kũrĩ thĩna tarĩ gĩkuithĩrio ningĩ akĩhera wake agĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandĩrĩire mwathani nĩandĩrĩire mbara ciothe na mageria ngahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩandĩrĩire mwathani nĩandĩrĩire mbara ciothe na mageria ngahotanĩra njugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. One ũguo. Haleluya. Haleluya. Nĩ tũkũgoca mwathani arogocwo. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Hena mũini ũmwe tu ũgũtũrũgamĩrĩra itaneta bishop ahunjie. Ndũgĩũke haha mwanake. John Githile Kuria anjĩra no nginya agoce na tondũ nĩ mwana wakwa rĩ mũrenda nyinũke kũ na nĩwe ndũmaga no nginya aine rwĩmbo rũu na no nginya arũine. Kĩhiũhe John nawe ndũkarakarie Bishop Njenga. Na nona Pastor Monica ndanoka na kamũrigo ka Bishop Njenga. Nĩ ndĩramwĩrĩte nderĩte Pastor Monica no ndinona tena kĩndũ. No Ngai atũteithirie. Ũyũ etagwo John Kuria Githire nĩ my son na nĩwe mũkũrũ ona tiga no kũrĩa arĩaga kwĩ baba wao ndarĩ thĩna ũngĩ. Haya nĩ agĩkĩrĩrwo nake rwĩmbo rũu rwake nĩgetha akĩrũine nĩgetha tũkĩmũigue. Ingĩkĩaga kwendia my son ngũkĩendia ũngĩ. Praise the Lord. Praise the Lord again. Naitwa John Kuria ama DJ Cafes na nimeokoka. Na pia YouTube mnaweza enda mtafute DJ Cafes, msubscribe na mlike. Na mbarikiwe. Amen. Mũtikĩhũre rũhĩ rwega. Nĩ irigithathi rĩakwa gũkũ guothe ngwĩciria nĩ niĩ nderete wega. Karwĩmbo rwagire. DJ waku nĩ akũhĩrire. Ndũgathigine mũno maicani nĩ ngũĩ. Ndĩ thutha waku. Kũrĩa ngamacini no ũcokirio kuo tondũ nowe DJ. Ũcoke warwĩkĩra ũke ihenya na ndũkamarĩrie na ndũkamageithie. No nginya ũrũine. Nĩkũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ na irĩkanĩro cia mwathani iria rĩkanĩire na theru tigai thiritũ na aremi matu-inĩ ngereno ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo wĩgunyi wao no kĩrumi mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciyũire wĩhokeku no kirĩrĩria ma thĩna roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete mwathani na maitarĩ. DJ Cafes. Kĩrĩma gĩtihutagio, kĩrĩma gĩtiorotagwo, kĩrĩma gĩtihũthagio, kĩrĩma nĩ kĩa Mũrungu. Mũroti wa kĩrĩma ndarĩ hingo wetakorotwo, mũthaki na kĩrĩma ndarĩ hĩndĩ wetakorotwo, mũmeni wa kĩrĩma ndarĩ hingo wetakorotwo, mũcogothi kĩrĩma ndarĩ hĩndĩ wetakorotwo. Nĩ hega. Asante, asanteni. Ndinamenya nĩkĩ macini ciagĩka mworoti wa kĩrĩma nĩ Gen Z iria ciĩkuo na iraikarĩra nginya thamaki ũguo tũtiramoria nĩ gũciara gwi nĩ gũciara gwitũ na Ngai arathime young generation. Rũgamai na igũrũ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa hinya waku ndanengera na ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Njenga moko-inĩ maku akĩaria kiugo gĩaku na njĩra ĩrĩa ũkũmũhũthĩra nayo ndamũiga harĩ we na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Mũtikĩhũrĩre mũtungatĩri witũ rũhĩ. Karibu sana Bishop, getha warie kiugo kĩa Ngai. Thank you. Mwathani agocwo. Kamũikaraga thĩ na ihenya atĩa? Ngai. Bwana asifiwe. Tumpigie Archbishop makofi mazuri sana. Rĩu ti rũhĩ rũiganu rwa ndungata ya Ngai. Tumpigie makofi mazuri. Mwathani arogocwo. Bishop, Archbishop John Githiri wa Mwathani. Mena Bishop Rachel nĩ arata akwa mũno na family yakwa. Bishop nĩ mũndũ wa Ngai na wendete Ngai na wendete andũ na wendete kĩgongona. Mwathani agocwo. Na Bishop Rachel nake nĩ mwega mũno. He thambutha andugagĩra ngarĩa ngaigua wega, ngaigua wega mũno. Onake nĩ ahũrirwo rũhĩ. We Bishop Ngai arokũiga mĩingĩ, mĩaka ĩtarĩ na thigithigi, mĩaka ũkuona ciana cia kuria, etwo kuria wagĩthire, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũgĩa na kĩmwana kĩnjigana. Rĩu nĩ ndĩrakĩigua wega ndĩ gũkũ na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mwai, Ngai arokũrathima. Ũkĩamũrwo nĩ Archbishop njiguire maithori makwa makĩenda gũitĩka, no ndeyũmĩrĩria tondũ ma mũndũrũme matiumaga o ũguo. Ndaririkana 2002 nĩguo ndekirwo ũrĩa wekwo ũmũthĩ. 2002 ũcio ti mũthenya wa ira, na ndatarania iratũ iria wekirwo na maguta marĩa waitĩrĩrio na ndeto ĩrĩa warĩrio nĩ Archbishop, ndaigua kũnyiha mũno. Ndageria gwĩciria kana nĩ ũraigua ũrĩa ũrerwo kuma hĩndĩ atumirio kũrĩa mũrango-inĩ, ndamenya okorwo nĩ waigua ma nĩ ũgũtuĩka ndungata ya Ngai ĩgũtungatĩra Ngai mĩaka mĩingĩ. Mwathani agocwo. Nĩ andũ a Ngai nĩ thiĩte gũtungatĩra andũ a Ngai na magongona-inĩ ta maya, no ũmũthĩ nĩ wathakara mũno. Thiĩ ndakorwo ho Archbishop akĩamũrana tondũ ngoragwo ciamũrano-inĩ akĩamũrwo, no rĩu ũmũthĩ nĩ ndona akĩamũrana na ndona Bishop Dr. Patrick Marai Mũngai ndagũire kĩgerio, nĩ ahĩtũkire kĩgerio. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Bishop Henry Njenga wa Kamau na ndĩmũhonokie nĩ Mwathani Kristo Jesu ũrĩa wakuire mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndĩ mũrathime na mũtumia ũmwe na kĩmwana kĩmwe kĩigana o kuria. Na Ngai nĩ mwega gĩtagwo Kamau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndungataga na kanitha wĩtagwo Gospel Evangelist Church of Kenya. Ndungataga thĩinĩ, ũmũthĩ ndathoma kiugo kĩngĩ, ndiamenya nĩ ũcio tũrie nĩ thĩinĩ wa maguta ma Archbishop mũnene gũkĩra Archbishop wanyu, Bishop Dr. Patrick Marai Mungai. Na nĩ aheire ngeithi cianyu na cia Archbishop. Nĩ mũciamũkĩra. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩramenya haha harĩ andũ a mĩaka 60 and above. Koguo already maraigua ũrĩa ndĩraigua haha mũndũ wa gatagatĩ. Na tondũ Bishop nĩ atũhunjĩria mũno Archbishop. Na ndaigua nĩ tũkũhunjĩrio nĩ overseer. Rĩu ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ gũtiriha ngũtiriha. Nĩ tondũ ndĩramenya igongona rĩrĩ rĩa Mwai faster. Ndĩrathire kũndũ kũngĩ ndaigua metwo faster. Nĩ gũtuĩka faster. Nĩ rĩrugĩtwo rĩrĩ mũno. Mwathani agocwo. Na ndamicire na nyuki mũno. Nĩ ndendete mũno gũka na nyuki. Na Archbishop no ekũndehe. Mwathani agocwo. Nĩ mũgwĩtĩkĩra thome kiugo kĩa Ngai. Na nĩ njũkire na my spiritual son wĩtagwo Jack Muri. Jack Muri ũngĩhutia ũngĩkora mairo ta 10 na nĩ akoragwo na mũcinga koguo ndũkamũkuhĩrĩrie. Ndũkĩũĩ guoko na igũrũ Jack. Jack ametoka kule pande za Ukambani na Jack ni rafiki yangu sana. Rĩu mũkũreka thome kiugo kĩa Ngai mũikare thĩ ndathoma. Praise the living God. Ndeka atĩa? Na mũnjĩtĩkĩria rĩngĩ ngaingĩria gĩthweri ĩ to nyumĩte kũrĩa Maathai-inĩ. Nĩ mwanjĩtĩkĩria? Na niĩ nĩ ndathurirwo gũtuĩka mwarimũ wa cukuru ya Theophilus nĩ Archbishop. Ndĩ gaturwa gũkũ. Na Mwai ararĩ mũrutwo wakwa. Na Mwai nĩ ndĩramũheire 89.9% igerio ciothe iria arekire. Nĩ ahĩtũkĩte mũno. Mwathani agocwo. Mũtingĩenda kũmũhũrĩra rũhĩ tondũ nĩ ahĩtũkire. Na wenda kũjoin Theophilus school ũmuone Mwai. Tondũ mũthĩ nĩ wakĩamũrwo. Mwathani agocwo. Mũrata wakwa ũrĩa ũtanandehera kĩndũ no ndakũgeithia. Nĩ ndĩramenya Ngai no egũteithia. Ũngĩigua Archbishop oigĩte gũtirĩ kĩndũ, nĩ ndĩretĩkia no Ngai ũgũteithia mũno. No no ndĩinũka na kĩndũ kĩu. Kĩu Archbishop arĩtie. Mwathani agocwo. Nĩ mwĩharĩrie kũigua kiugo? Ndagĩka 10 tondũ niĩ ndĩ gatagatĩ ka andũ acio metagwo 60 and above. Koguo nĩ ndĩkũgeria kũrora mũno. Ona mwanya noguo ndirĩ mwanake, ũguo mũirĩtu gĩikaro gĩkĩ ndũkagĩa na kĩroto. Hanaga tarĩ kĩmwana gĩtungu no ndĩkĩrĩ. Ndĩrenda gũthoma Atũmwo 13. Niĩ ngũhe mũndũ ũyũ ũhoro na ndĩmũhe ũhoro njoke tũrĩe tũinũ no nĩ Amen. Bwana asifiwe. Kanitha ũyũ wa Theophilus nĩ mũthaka. Yeah? Ĩĩ. Okorwo wĩ area ĩno rĩ, Ngai arogocwo. Okorwo wĩ area ĩno ũingĩre kanitha ũyũ. Na niĩ kũrĩa gĩthĩria nĩ tũkwanjĩrĩria kanitha na Jack athiĩ ere andũ. Bishop nĩ ekwanjia kanitha waragio Gĩkũyũ gĩtheri. Tondũ niĩ ndathiĩ gwitũ Nyandarũa njiguaga wega mũno twaria Gĩkũyũ, uga Gĩkũyũ. Na we mũnjaruo wĩ gũkũ Gĩkũyũ kĩanyu nĩ kĩnjaruo. Na we mũikamba gĩikamba kĩanyu nĩkĩo kĩ Gĩkũyũ kĩanyu. Mwathani agocwo. Atũmwo 13 mũhari wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ kanitha-inĩ ũrĩa warĩ Antiokia nĩ kwarĩ anabii amwe na arutani metagwo a Baranaba na Simeoni ũrĩa wetagwo rĩtwa rĩngĩ a Negeri na Rukio mũndũ wa wa Kurene na Manaeni ũrĩa weranĩirwo wareranĩirio na Herode ũrĩa mũthamaki o na Saũlũ. Na hĩndĩ ĩmwe mahoyaga Mwathani makĩgiragia kũrĩa irio. Thengio. Roho Mũtheru akiuga atĩrĩ, ta nyamũrĩrai Baranaba na Saũlũ nĩgetha makarute wĩra ũrĩa ndĩmetĩire. Na thutha ũcio marĩkia kwĩgiria kũrĩa irio na kũhoya na kũmaigĩrĩra moko makĩmatũma mathiĩ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwene muoyo. Niĩ nĩ ndaharũrũka Ngai ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus kĩrĩa wĩhokeire ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ. Mwathani Ngai, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndagũthaitha wĩtĩkĩre niĩ nduĩke mũgambo waku, warie wĩ thĩinĩ wakwa, ũtwarĩrie nĩgetha tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tũkoiga nĩ ũratwarĩirie Mwathani. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndungata yaku ĩno ũitĩrĩrie maguta mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mwai, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwerũ na kĩambĩrĩria kĩerũ na ũndũ mwerũ wahanĩka mũtũrĩre-inĩ wake. Ngai witũ, ũguo weka ũmũthĩ ũrokĩrĩrĩria ũmwaramie na ũmũrathime na ũmwaramie ũtungata-inĩ ũguo. Toguo Archbishop amũhoera ũmũthĩ, ndahoya kũrotwĩka ũguo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia Ngai na twagũtũgĩria mũno, tondũ we wiki nĩ wagĩrĩire nĩ kwambarario ona gũtũgĩrio ona kũnenehio. We na ma Ngai nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ona rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩrondathima, kĩgongona gĩkĩ kĩronjĩka wega, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aya othe mokire. Ngai witũ, angĩkorwo nĩ hokire mũndũ mũrwaru ainũke e mũhonu, angĩkorwo nĩ hokire mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya ainũke na hinya, angĩkorwo nĩ hokire mũndũ ũrigĩtwo nĩ na kwarathiĩ kuma haha, Ngai ũromuonia njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega na maroho mothe moru gwĩkorwo kwĩ roho ũingĩrire gũkũ ũtagĩrĩire, nĩ twaũkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũhoya mwaki wa kĩgongona gĩkĩ na wega na ũtugi wa kĩgongona gĩkĩ ũrathime ngoro citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Ĩtĩkĩra gũikara thĩ na ũgeithie andũ erĩ atatũ mere we wĩ wa bata mũno, we wĩ wa bata mũno. Bishop, Archbishop wĩ wa bata mũno. Rora mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wagĩrĩire. Hallelujah. Na wĩ harĩa hekĩte atĩa? Hagĩrĩire. Thikĩrĩriai ndĩmwĩre, gũtirĩ igongona rĩega ta igongona rĩrĩ, igongona rĩa setting apart. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa set apart for God. Mwathani agocwo. Kwamũra mũndũ wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani agocwo. Andũ nĩ maramũrwo na maũndũ maingĩ, na thikũ ici kwĩna maũndũ maingĩ andũ maramũrĩrwo o nyũmba-inĩ ya Ngai, magathiĩ gwĩka maũndũ matarĩ ma Ngai. No mũndũ wa Ngai amũrĩtwo nĩ tondũ wa Ngai, thĩinĩ wa Ngai atũraga na Ngai, atungatagĩra Ngai, nake Ngai ũcio akamwĩka maũndũ make Ngai, nake akona wega wa Ngai na agatuĩka kĩrathimo nĩ ũndũ wa community ya Ngai. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ tuona nĩ ndamũhe ngeithi cia mũtumia wakwa, nĩ ndamũhe ngeithi cia kĩmwana gĩakwa, nĩ ndamũhe ngeithi cia andũ arĩa tũtungataga nao, no nĩ ndamũhe cia Archbishop witũ. Mwathani arogocwo. Mũtikĩamũkĩre ona icio ingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I want to speak about setting apart for God or into the work of a minister. Twathoma kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe anabii ta ithuĩ rĩu, haleluya, na arutani ta Bishop Jenga magĩkorwo me mũcemanio-inĩ ũmwe macemanĩtie. Na me mũcemanio ũcio maandĩko nĩ maraiga atĩrĩrĩ, roho wa Ngai nĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Ũyũ ti ũhoro woimĩte na nyama-inĩ. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ gĩake gĩkoiga nĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Ngai ndokaga hĩndĩ ĩrĩa tũhũnĩte, Ngai okaga hĩndĩ ĩrĩa twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Rora mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai nĩ okaga mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Hĩndĩ ĩngĩ no ũrote iroto ũcio ũrĩa ũrĩte ngima, na nĩ ndĩrerire andũ angĩ handũ ndĩrarĩ twakomanĩtie gĩtanda na mũndũ mũndũrũme, twathiĩte maomborezo tũgĩtukĩrĩrwo. Ma mũndũ ũcio ahũrire ngundi, ngundi nyingĩ biũ, aiyũrĩtio na roho wa ngundi. No ũkorwo no ũgĩe na kĩroto kana umĩrwo kĩroto-inĩ na roho wa ngundi. Niĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ ndinaigua Pastor Mwai ahoerwo atuĩke boxer. Ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, roho wa boxer ndũkanamũkinyĩrĩre. Rora mũndũ ũmwĩre roho wa boxer nĩ wĩkuo kanitha-inĩ. Makũrĩ andũ mamũrirwo nĩ caitani na roho wa boxer, wĩra wao nĩ kũrũmia andũ a Ngai. Marotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa, oh, Ngai aromohera. Wendete kuga marohĩa nda magĩcũnga. Rĩu andũ aya Ngai nĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua, na Ngai akĩmoimĩrĩra akĩmera atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ ndĩramenya mũrĩ aingĩ, na nĩ ndĩramenya mũkĩte mũrĩ aingĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩna anabii na arutani, no thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ nĩ ngwenda mũnyamũrĩre, ti ekwĩrwo ekwĩrwo Ngai. Nĩ gũka okire akiuga atĩ nĩ ngwenda mũnyamũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Baranaba na Saũlũ, Mwathani agocwo, nĩgetha makarute wĩra ũrĩa ndamamũrĩire. Gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra wa Ngai atathurĩtwo nĩ Ngai. Na ũngĩruta wĩra wa Ngai ũthurĩtwo nĩ andũ, andũ no magakũ disappoint. Ũngĩruta wĩra wa Ngai ũthurĩtwo nĩ family, family nĩ ĩgagũtiganĩria. No hĩndĩ ĩrĩa wathurwo nĩ Ngai kĩgomano-inĩ ta gĩkĩ, wamũrwo, we wĩna hinya wa Ngai, na ũgũtũra ũtungatagĩra Ngai, na ũtũragia Ngai. Mwathani arogocwo. Akiuga nyamũrĩrai mũndũ ũgwĩtwo Sauli na mũndũ ũgwĩtwo Baranaba makarute wĩra ũrĩa ndamamũrĩire makarute. Na maandĩko maraiga atĩ marĩkia kwĩhinga na kũhoya, makĩmaigĩrĩra moko, makĩmarathima, makĩmatũma wĩra-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ wĩra o mũndũ amũrĩirwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ wĩra o mũndũ etĩtwo nĩ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, nĩ ngwenda mũmenye gũtirĩ mũndũ ũtwaragwo nĩ Ngai nyũmba-inĩ ya Ngai atetĩirwo gwĩka ũndũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Onawe wĩna ũndũ wĩtĩirwo wĩke. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ metĩtwo matuĩke ushers, nĩ kũrĩ andũ metĩtwo matuĩke aini, nĩ kũrĩ andũ metĩtwo matuĩke andũ a kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na iheo ciao na mbeca ciao na indo ciao. O mũndũ he kĩrĩa etĩirwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Rora mũndũ ũcio mwĩre ndũkehũthie, he ũndũ wĩtĩirwo gwĩka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ arokũrathima. Thaburi 4 mũhari wa 3 iroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngũthiĩ na ihenya. Thaburi 4 mũhari wa 4, Thaburi 4 mũhari wa 3 iroiga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, know that the Lord has set apart the godly for himself. The Lord will hear when I call to him. Atĩ menyai Ngai nĩethurĩire andũ, Mwathani arogocwo, akama set apart nĩ ũndũ wake we mwenyewe. Mũndũ ũgwĩtwo Mwai, Ngai agũthurĩte nĩ ũndũ wake mwenyewe. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wake, ti ũndũ wa nda yaku. Nĩ ndaigua Archbishop akwĩra ũhoro ũyũ ndũnaheo na ndũnamũrwo ũmũthĩ nĩ tondũ wa nda yaku na indo ciaku na meciria maku. Makorwo tũtungataga nĩ ũndũ wa indo, ithuĩ nĩ tũngĩatigire tene. Can I surprise you? Ndĩmũ surprise? Ĩmũrandora atĩa? Kandĩraria gĩkũyũ gĩtarĩ gĩkinyanĩru. Thikĩrĩriai ndĩmwĩre, ũtungata ũyũ rĩ, ngahingia mĩaka 40 next year. 40 years in the ministry. Na Archbishop Patrick Marai wa Mũngai twĩ nake mĩaka 33. Ũrĩa nguonaga Archbishop akĩra Mwai athiũrũkanie nake amũnengere mũthĩgi. Ũguo nĩguo ndũrĩte thiũrũkanĩtie nake mĩaka 33 na ndihũahũaga. Ona rĩu no ndĩmwĩrire nĩ ndĩroka tondũ thiũrũkanagia nake. Mwathani arogocwo. Tell your neighbor, consistency pays. Gũkorwo ũrũmanĩrĩirie ũndũ handũ hamwe nĩ ũrehaga kĩrathimo. Mwai okorwo nĩ ũgũtuĩka bishop mũthenya ũmwe, no mũhaka wĩtĩkĩre ũguo wĩrirwo ũrũmĩrĩre mũthũngi, ũrũmĩrĩre ũrũmĩrĩre ũrũmĩrĩre. Niĩ 2002 ngĩamũrwo gũtuĩka reverend, 2012 ngĩamũrwo gũtuĩka bishop. Mwathani arogocwo. Ithe to mĩaka mĩega. Thĩ ũcio ti Ngai. Ugai nĩ Ngai. Na nĩma nĩ Ngai. Koguo ũtuĩke mũrũmĩrĩri wa bishop. Ũmenye nĩ wakwamũra. No anga ũigua ngweta. No anga ũigua njĩra ngũigĩrĩre moko. Tondũ niĩ ndĩ mwarimũ. Na Paulo aroiga atĩrĩ, no mũkorwo na arimũ aingĩ. No baba wanyu nĩ kĩ? Na kĩu nĩkĩo ngagĩte kanitha-inĩ. Andũ aingĩ matiramenya ithe nũ. Baba wanyu nĩ ũrĩa wakũhoeire, agĩkwamũra ũguo wona Mwai amũrwo, ndũkanatengũre baba wanyu. Ndũkanatige baba wanyu. That consistency of following him, you become. Jesu erire arutwo ake, come and follow me and I will make you to become. Mwathani agocwo. Nĩ kũrũmĩrĩra gũtũma mũndũ atuĩke. Nĩ kũrũmĩrĩra gũtuĩka atĩa? Mũndũ atuĩke. Na rĩu ti rũgano rũrĩa ngũkĩte kũmũhe. Romans chapter 1 verse 1. Romans chapter 1 verse 1. Ĩroiga atĩrĩrĩ, Paul, a servant of Christ Jesus, called to be an apostle and set apart for the gospel. Nake ndungata yake Paulo aroiga niĩ ndĩ ndungata ya Kristo ũrĩa mwamũre nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Rĩu tondũ ndĩ mũrutani no mũhaka ngona point number 1, point number 2. Ithe toguo Moi ndagĩgũthomithirie. Point number 1, point number 2. Mwathani arogocwo. What you need to know about ministry, ile kitu unastahili kukijua kuhusu huduma. Mwathani agocwo. Thĩ ndikĩmwĩhoire mũreke ndukanie tondũ wa ũmathai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa na Ngai no mwega. Number 1, you need to know that ministry is a calling. Huduma ni mwito. Unaweza sukumia mtu katika mwito lakini akose kufanya ile huduma kwa sababu hajaitwa. Mwathani arogocwo. No wende mũndũ atungate. Na nĩndacokeria ngatho Archbishop tondũ we ndwamũraga mũndũ na mũtumia wake. We ũroraga mũndũ ũrĩa mwĩte. Nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna kũrĩa twamũrĩte mũtumia tondũ mũthuri wake nĩ tũramwamũraga. Mũtumia acokaga acoka akera mũthuri twaitĩrĩrio maguta mũthenya ũmwe. Hallelujah. Ndungata ya Ngai Archbishop atũigĩrie moko mũthenya ũmwe. Angĩkorwo ndũrĩ mwĩte, nĩ ndungata ya Ngai ĩragwĩtire, mwĩre reke njoke magomano-inĩ ma njĩra, thiĩ ngahoe. Tondũ ũtarĩ na mwĩto, you be frustrated. Ũtarĩ na mwĩto, ũtetĩtwo nĩ Ngai, na mandakwĩra we wĩ thĩna-inĩ. No angĩkorwo wĩtĩtwo nĩ Ngai, wĩna mwĩto tondũ huduma is a calling. Wĩna mwĩto wa Ngai, ũgũtũrio nĩ Ngai, ũkũrathimwo nĩ Ngai, ũkũheo indo nĩ Ngai. Ona kũrĩa wathiĩ woimwo, ũgĩthiĩ barabara-inĩ, ũgatũngana na irathimo ciaku tondũ wĩtĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ onawe huduma ĩrĩa ũrutaga wĩtĩtwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Number 2, ministry is a responsibility. Ũguo nĩ kuga atĩ overseer na Gĩkũyũ. Ehe, huduma. Huduma ni responsibility. Eh? Nĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki. Nĩ ahũrĩrwo rũbĩ overseer. Mwathani agocwo. Na rĩu mũndũ twĩna andũ mareĩta ndungata cia Ngai. Makeita Archbishop Doctor Holy Ghosted Revivalist. Kana nyumu tucemanĩtie nao. No matirĩ na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wa Ngai. Niĩ mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki ona ngĩnjĩta gwake ndithiaga. Ndingĩtungata kĩgongona-inĩ gĩtarĩ na ũigĩrĩrĩki. Andũ nĩ marerwo receive. Receive. Ũtana receive wĩyũrie atĩrĩrĩ, what are you receiving? Kana mũtirona mĩtandao-inĩ nginya andũ marathuguo na maguta. Hallelujah. We mũndũ ũgwĩtwo Mwai-inĩ werwo nĩ Archbishop, ma ndũgathiĩ gwĩka maũndũ macio. Ũnyite gĩkĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tondũ nĩ gĩgũgũtũria. Mwathani agocwo. Ndĩronire kũrĩa gwitũ Gĩthĩria andũ marahoerwo makaheo ndigi. Ĩ tũrũrigi. Tũrũrigi. No kona andũ twaikio ũguo ũrona mũndũ ararũga ta ndege. Na niĩ ngiuga ona ingĩgetwo kũu niĩ ndigeka atĩa? Niĩ ndigathiĩ, ndingĩnyitanĩra na maũndũ macio. Tondũ Ngai witũ rĩ, ta rĩu ndĩ haha. Githĩ Ngai witũ ndarĩ gũkũ? Ingiuga ũrathimwo no ũrathimwo wĩ hau? No ũrathimwo? No ũhone? No mũhaka ũtungumane? No ũngĩtungumana nowe? No wega. Tondũ ndanahoera andũ magatungumana mũno. Ona juzi tu nilienda nikaombea watu nikiwa kama hapa, kawaambia pokeeni baraka za Mungu, wakaanguka wengi sana. Tondũ ti nĩ ndamarũndaga nĩ Ngai. No tondũ kanitha wa Jesu matukũ maya tũrĩ nĩ mũrenda mũno kũgwa, na ithuĩ ahunjia nĩ tũmenyete thiri. Mũndũ arokagĩra nyama kiro 2 na ngima akamĩhuria, agoka rĩu akamenya wĩra ũrĩa ngũmũrutĩra. Ndĩretĩte mũhunjia ndĩciragia na ũrĩa ndamũtigĩrĩire, aroka kũhunjia gwitũ. Na nĩ wega kwĩmenyerera ahunjia Archbishop. Ndĩretire mũhunjia tondũ nĩ ndatigĩrĩire akĩrĩ mũhunjia mwega. Rĩu oka kũhoera andũ, aragonyirie andũ ngingo. Rĩu aramagonya ngingo nĩgetha magwe. Na niĩ ndĩrera Ngai nyitĩrĩra tondũ na ma nĩ niĩ ndĩmwĩtire. Ta rĩu nĩwamenya Archbishop ndangĩoya microphone ĩno tondũ nĩwe ũnjĩkire atĩa? Ũnjĩtire, no etereire Sunday ĩno ĩngĩ agathondeka. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Mamaragonyirwo ngingo ngarora na kũngĩ. Akiuga shakara baba katoro bosaya. Ngetona kũhoya ndĩrakĩhoya. No andũ kaĩ nĩmagonywo ngingo. Mũthuri ũmwe ĩyo ndawa kanitha ararega kũgonywo. Ũcio nĩ arutĩirwo wĩra mũingĩ mũno. Ndĩrona anyitwo nda ĩragũthwo mu. Arenda nginya agwe. Maguta no makũmũgũithie na maguta no makũrũgamie. No ndingĩrĩa ngima ngagũithia andũ. No harĩa roho wa Ngai ũrĩ, andũ nĩ magũaga. Mwathani agocwo. No ti kũgũithio gwake gwa kĩbaba. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ndikwenda kũingĩrio roho wa kĩbaba. Ndagwa ngwe nĩ roho mũtheru. Ndarũgama ndũgame nĩkĩ? Rĩu andũ arĩa accountable, andũ arĩa responsible matikaga maũndũ ta macio. Marekaga Ngai arute wĩra wake, na marute wĩra ũrĩa mehokeirwo, na metĩkĩre Ngai atuĩke Ngai, nĩgetha eke maũndũ marĩa atuĩte nĩ egwĩka. Na Ngai ũrĩa aigĩte nĩ egwĩka no egwĩka. Harĩa aigĩte nĩ ekũhonania nĩ ahonanagia. Harĩa aigĩte nĩ ekũriũkania nĩ ariũkanagia. Harĩa aigĩte nĩ egwaka nĩ akaga. Ngai wa muoyo nĩ Ngai, na harĩa ena kĩgongona, kĩgongona kĩu nĩ kĩrutaga wĩra, tondũ mũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Ngai ndekũnindi gwĩka fracas. Ngai nĩokaga hĩndĩ ĩrĩa amwĩta. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona ũmũthĩ ndahoya Ngai witũ mũrathime kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ kĩamũre. In Jesus name. Mũthiĩ mũthome Ezekiel 44 verse 15 na 2 Timothy 4 verse 5. Mwakinya mũcio kwa mũ student yega. Ministry is a responsibility. Number 3, ministry is a service. Huduma ni nini? Ni kutumika. Wakati ambaye Pastor Mwai umewekelewa mafuta hapa, hukuwekelewa mafuta ya kuwa boss. Hapana, we are not bosses. Ndona nginya Archbishop agĩitĩrĩria maguta magũrũ. Jesu athambagia arutwo kĩ magũrũ. Thikũ ici twĩna ũhatari. Niĩ mwaka ũcio wa 85 ndanjia gũtungatĩra Ngai in my lowest level. Ũhoro wa ma nĩ atĩ tũtiakuagĩrwo Bible. And I thank God for Brother Jack. We call him Minister Jack Muri. Nĩ ũndũ nĩ anguagĩra Bible. Na akangiria ũguo wona Bishop akĩgirio thithino. We Jack Ngai arokũrathima. Na ũrĩcemania na kĩrimũ gĩkũhe mũgũnda. Ngai arogũtungatĩra. Ũrĩrai Jesu rũĩ. No nĩ ũhoro wa ma maũndũ marĩa ndĩrona thikũ ici Archbishop nĩ maũndũ maritũ. Atĩ mũndũ nĩ arandĩka bodyguards ta 10 mamumage thutha. Niĩ ndĩroiga ta Samueli, ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ndĩte. Kanyũmba karĩa Ngai arandathimire nako mũthenya ũrĩa ũngĩ. Na gakari gaka njũkire nako nĩ Ngai ũhete. Ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ndĩte kana njiĩte. Niĩ ndetwo kũndũ ndiambaga kũria ngũheo kĩ. Nĩguo ndoka ngĩra Brother Jack. Na andũ aingĩ matirenda gwĩtwo brother thikũ ici, ũkorwo very careful. Kwanja gwĩta mũhunjia brother. Na kũrĩa andũ ndaigua magĩta Pastor Mwai brother. Wĩmenyere mũno ũkiuma haha. No nĩ ũngĩenda no ũnjĩte Brother Jenga. No ndũkahũthie. Tondũ ndahota kuga ũthiĩ na nda, no ũthiĩ na nda. Matukũ maya tũrĩ nĩ kwagĩte no tungata thĩinĩ wa tungatĩri. Ithuĩ twĩtĩtwo tũtungatĩre andũ. Tũtiambaga kũria nĩkĩĩ tũkuona, twambaga kũria watũtũma tũgeke atĩa. Mwathani agocwo. Na wona watungatĩra Ngai, maũndũ macio mangĩ mothe mega nĩ ũkũmona. Kĩrĩa kĩratũma twage service, kũ offer service nĩ mwĩtĩo. Rora mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre mwĩtĩo ti mwega. Warutire mũndũ gwĩtwo caitani kũrĩa matu-inĩ, ũkĩmũiguithia thĩ. Akĩaga gũtungatĩra Ngai, akĩanjia kuga atungatĩrwo. Na caitani nĩ mũũgĩ mũno, akĩenda kũgũithia Jesu amũtwarie karĩma igũrũ. Nĩ kũrĩ ibuku ndĩrandĩka, ndĩrarĩta The Dangers of the Peak. The Dangers of the Peak. Gũtirĩ hĩndĩ caitani agakũrũnda atagũkinyĩtie harĩa igũrũ. Akũrutaga, arutire Jesu thĩ ma, no imĩte mahoya 40 days. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, angĩkorwo Jesu nĩ ageririo, onawe no ũgerio. Wanja ndoimĩte mahoya ma thikũ 3, Archbishop. Jesu oimĩte mahoya ma thikũ 40. Oka aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Maandĩko maraiga nake Roho Mũtheru akĩmũtwara Jangwani. Kwĩ Jangwani mũndũ atwaragwo nĩ Roho Mũtheru. Mwathani arotũteithia. Ti Jangwani ciothe twaragwo nĩ caitani. Maandĩko maraiga nake Roho Mũtheru agĩtwara ũ Jesu werũ-inĩ. Akagerio nũ? Shaitani ndamũgereirie werũ-inĩ, amuoire akĩmũtwara karĩma igũrũ. Tondũ it is easier to make a man to fall at the peak than the ground there. It is very easy. Demons will worship you before they makes you fall. Mapepo yatakuinua ndio ikuangushe. Tondũ ĩkũrĩa igũrũ ĩrĩera-inĩ, gũkũgwa nĩ puku. Andũ aingĩ a Ngai waigua atĩ nĩ tũrahunjia mĩaka 40, ma nĩ kwĩnyihia na kũmenya twetirwo gũtungata. Na to ti mũndũ wanjĩtire nĩ Ngai wanjĩtire. Archbishop wanjĩta gũkũ, ndimũragia nĩkĩ ũkũhe, njũkaga ndungatĩre Ngai. Ndaheo kanyama ngarĩa, ndaheo kagũkũ ngarĩa. Ngera Mwathani thengiũ tondũ nĩ ndakinya gũkũ. Hallelujah. Njamũhũri ndĩratwarirwo mũkawa mũnene ma Ngai. Ũcio Archbishop nĩ ndĩgũtwara kũndũ kĩrĩma igũrũ ma. Ndĩrerwo rumu ĩmwe kũrara nĩ 16,000 per night. Ndĩrakĩrwo ndĩe kĩrĩa gĩothe ngwenda, twĩna famĩlĩ yakwa tũrakĩrĩa. Ndĩrona dina hwainĩ ũmwe ya Bishop Jenga na andũ ake ĩrarĩhirwo 22,000. Ndaiguire ũru tondũ ndirakĩrĩ na kĩndũ mũhuko. Ndĩrenda kũmwĩra ndungata ya Ngai korwo no wakĩarĩrio ũganie na gatagatĩ. Rĩu no me gatagatĩ nĩ 11,000. Nĩ ngĩramenyire Ngai arĩ o kuo, no ndĩrekĩrirwo maguta ma ngiri cigana 5, githĩ ndiakĩrathimirwo. No bũrũri ũcio matũrarĩ ũrarĩ mwega mũno, Mwathani agocwo. No nĩ ũndũ wa gũtungatĩra ndĩona kũu igũrũ ndĩraigaga Ngai nĩ tondũ wa service, nĩkĩo ndarehwo gũkũ igũrũ. Ti mũndũ wa kanitha morandwarire, ona Jackie amenyera ũhoro ũcio haha. Niĩ ndĩratwarirwo nĩ andũ angĩ matarĩ a kanitha, maranjĩra Bishop baba yetu dadi, tunataka kutiriti wewe. Haleluya. Naomba kwa jina la Yesu, Mungu ainue sons and daughters in the ministry of your fears, watoto wa kibishop. Mwana eciragia ũrĩa ithe angĩikara wega, mwana eciragia ũrĩa mũciari angĩkena. Haleluya. Niĩ nĩ njũĩ Theophilus nĩ mwendete akibishop, no ndiramenya kũrĩa Jamhuri arakĩrĩ. Niĩ nĩ wakiuga ndĩratwarĩtwo kĩrĩma-inĩ. Nĩ mũrarĩ na John? Sorry. We Pastor Dan, nĩguo kũrĩa akibishop ararĩ? Mũrehi wa gĩtamba gĩkĩara ũrathimwo, gĩkĩhana ta kiumĩte kwa Ngai straight. Amen. Praise the Lord. Rĩu ũngĩtĩkĩra gũtuĩka na ndiramenya nĩkĩ gĩatũma njarie ũhoro ũyũ, ndĩrenda kũrĩkia na ihenya. We Mwai, be a son. Be a son in this ministry. The Bible says a son honors the father. Malachi chapter number 1, kuma verse 6 ĩroria atĩrĩ, nĩ Ngai ũroria, angĩkorwo na ma mũciari mwana nĩ aheaga gĩtĩo kana ona nĩ makĩria gĩtĩo baba wao, akoria atĩrĩrĩ, where is my honor if I'm your father? Tondũ sons honors their father. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews, I don't remember which chapter, but I think either chapter number 3, roiga atĩrĩ, nake Jesu atungatĩire nyũmba ya Ngai e mwana, nake Musa e ndungata. Choose to serve God as a son in Theophilus. Mwathani agocwo. Mwana ndarutaga ithe nguo, mwana ageragia kũhumba ithe wao nguo. Ũguo wona akibishop akũhumba nguo, Pastor Mwai ũtũrĩa ũmũhumbĩte nguo, ũngĩkamũruta nguo noguo Ngai agakũruta nguo. Ũtungata ũrĩa watuĩka mwana thĩinĩ waguo nĩguo ũtungata ũrĩa Ngai akũrathimagĩra. Niĩ ndĩrerire akibishop witũ nĩ atwĩtaga my brothers, my brethren in ministry. Juzi tu nilimwambia dad, gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka equal with you. We cannot be your brother, and some of us cannot be your sister. You are our father. We are our father. Ndĩramwĩra, a brother ndangĩrathima a brother, a sister ndangĩrathima a brother, kana brother ndangĩrathima a sister. Hĩndĩ ĩrĩa pastor atuĩka brother na atuĩka sister, gũtirĩ kĩrathimo. No hĩndĩ ĩrĩa baba wanyu wa kĩroho atuĩka baba, wamũtiriti ta ũrĩa ũtiritaga baba wanyu, wamũhe gĩtĩo ta kĩu, wamũhumba nguo ta ĩyo, watũma agĩe na riri, ũguo noguo nake Ngai agwĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wa mũndũ ũcio ngũmwĩre, we have a father. Archbishop is our father. Nĩ ona ingĩũka haha hunjie ma mũinainĩ ũguo, ĩ mũinainĩ ũguo, mũthiĩ mũkiuga Ngai mũhunjia ũcio ũretĩtwo nĩ archbishop aratũrathimire ma, rekei ndĩmwĩre, I will never become your father. You have a father. Mũrie Pastor Moi tondũ e haha, anjĩtire igongona-inĩ rĩrĩ, ngĩmwĩra Pastor Moi, I'm your teacher, ndingĩũka baba wanyu atanjĩtĩte. Nĩ ũrĩa wathiĩ kwene atetĩtwo nĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio. Nĩ kũrĩ akĩnjĩra ma nĩ ngũkĩaria na dadi, nĩ njũĩ nĩ aririe nake, nake dadi agĩkĩnjĩta, ithe ndwakĩnyona, nĩ tondũ dadi nĩ anjĩtire, tondũ nĩ ndũranjĩtire niĩ ma ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa au, nĩ kwaria ma mbere ya Ngai. Korwo ndananjĩta ma ndingĩoka. We no ũthiĩ mũciĩ wene ũtetĩtwo nĩ mũthee. Ĩ mwandora atĩa? Nĩ kũrĩ acirika aingĩ makanitha-inĩ magĩte kĩrathimo, na nĩ ndiũka kũrĩkia kĩhunjio gĩkĩ, magĩte kĩrathimo nĩ tondũ nĩ magĩte kuoya baba wao wa kĩroho ta baba wao. Ta rĩu ta njĩra hĩndĩ ĩyo ĩrĩgĩte gũcuka baba wanyu wa mũciĩ, mũgaikara na sister yaku mũkamũcuka, mũkamũtamburanga, mũkamũruta nguo, njĩra nĩ rĩrĩkũ rĩngĩ? Ona thaa ici baba wanyu angĩtana ma ũteng'eraga gũteng'era nĩguo. Ĩmwe andũ aratata rĩu andũ a Theophilus na mwena itambaya njega maĩ gwitũ mwaka ũyũ ũngĩ no mũhaka mekĩre itambaya ta icio, na nĩ Archbishop ũgũka gũcirathima. Haleluya. Nĩ mũranyita? Nĩ ndĩramenya mũrĩ ahũtu, no reke ndĩmũringĩrĩrie kũigua ũũ. Ahunjia Theophilus, ũyũ nĩwe baba wanyu. You cannot get an inheritance from a brother or a sister. Your inheritance is from the father. Nake baba wanyu nĩgetha akũrathime no mũhaka ũkorwo nĩ ũhutagia ngoro yake. Nĩ ndaiguire maitũ tondũ nĩwe ũtigarĩte akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, na mũgũnda ũyũ tondũ nĩ twagayania ũguo, he kĩndũ gĩtagwo mara mora moramati makanengerwo ũũ. Bishop mũrona rĩu ndĩ mũgũnda ũtarĩ wakwa, nĩ wa maitũ, no nĩ aiga ngĩkehera indo icio ciake nĩ ciao nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Ti niĩ mũkũrũ, no nĩ hutĩtie ngoro. Ta rora mũndũ ũcio ngũmwĩre gũtiramakania hĩndĩ ĩrĩa wathire kanitha ũcio, aca, nĩ ũrĩa ũhutĩtie ngoro ya your spiritual father. Hallelujah. Your spiritual father. Mwai ma ndũnaitĩrĩrio maguta ũgĩe na mwĩtĩo. Mwĩtĩo warutire caitani kũ? Matu-inĩ. Ndũnaitĩrĩrio maguta ũcokagĩria Archbishop. You can be age mates but not grace mates. Mnaweza kuwa rika moja, lakini neema ni tofauti. Neema sio rika. Watu wengi sana wanapoteza baraka kwa sababu wamechukua neema kikawaida tu, lakini wakati umetabua neema ambayo iko juu yako, baraka za Mungu zinashuka. Haleluya. Ndokiuga amen njega. Ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndoiga ministry is a service, ministry is a commitment. Now ministry is a service. 1 Peter chapter 4 verse 10, Petero wa kwanza 4 mstari wa 10. Petero wa mbere 4 mũhari wa 10 roiga atĩrĩrĩ, each one should use whatever gift he has received to serve others faithfully, administering God's grace in its various forms. Ya mwisho katika area hiyo, ministry is a commitment. Wakati mtu ameitwa kwa huduma, huduma ni kujitolea. A successful life requires commitment. Nĩngĩaria maũndũ maingĩ mũno, no Paulo thĩinĩ wa Matendo ya Mitume 20 verse 24 nĩ araiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ atuĩte maũndũ mothe gũkorwo me tũhũ nĩgetha ahote kwĩyũmanĩrĩria arĩkie wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Ngai. That we call commitment. Luke chapter 9 verse 62, Jesu akiuga atĩrĩrĩ, Jesus replied, no one who puts a hand to the plow and looks back is fit for the service in the kingdom of God. Mwathani agocwo. Koguo Pastor Moi kuma ũmũthĩ ũmenye Ngai akwamũra ni kwa sababu ujitoe katika kazi yako. Uga kwĩhotha. Ũtungata nĩ kwĩhotha. Ũtungata nĩ kĩ? Ũtungata nĩ kĩ? No igua Archbishop akiuga na mĩgũnda mĩingĩ nĩ mapasta agĩte. Na rĩkorwo hĩndĩ ndatuĩka pastor nĩ ndagũkorereire. Ũnjĩre ũguo. Ingĩokire na thĩng'ai atĩ kwĩ mĩgũnda nĩ ahunjia magĩte. Ahunjia Theophilus ta rũgamai ndĩnyitĩte 6. Mũtirũgamia ahunjia Theophilus. Ndĩmwĩre atĩ niĩ ndanathiĩ na ahunjia aingĩ na ma archbishop. Niĩ ndĩ mũrata ma archbishop. Ma deliverance make. No rekei ndĩmwĩre. Inyuĩ mwĩna baba mwega. Baba ũraruta mũgũnda. Agakũhe ũgatungatĩre hau. Niĩ ngĩmũthambagia magũrũ. Haleluya. Mwĩna baba kĩ? Tagithaniai mwĩrane twĩna baba mwega. Onokorwo ndikũmũhunjĩria kĩhunjio kĩngĩ rĩ, geithaniai mwĩrane twĩna baba mwega, twĩna baba mwega. Tũmũhe gĩtĩo, tũmwende, tũmũhoyagĩre. Oguo ahana. Mwana angĩkorwo baba wanyu athiaga ũguo. Nĩwe baba kĩ? Inyuĩ mũrĩ mũciarĩtwo rĩ, baba wanyu angĩkorwo nĩ mũrebi rĩ, mũthiaga gwĩta mũndũ ũngĩ baba? Mugaga atĩa? Ndathiĩ mũciĩ baba nĩ arekire atĩa? Nĩ aretanire. Mwathani arogocwo. Uga twĩna baba mwega. Ma ti kũmũhenia. Na ndiramũkenia nĩgetha ahe sadaka nene. Tondũ nĩ njũĩ nĩ akĩheaga sadaka. No rĩu no gwĩtetera. No Archbishop nĩ oigire ti ũru gwĩtetera. Mwathani arogocwo. Nĩ mũranyita ũrĩa hihi ndĩramwĩra? Ndũĩ kĩrĩa kĩratũma andũ mage kũrathimwo ũtungata-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo honor. When you miss honor, you miss your blessings. When you miss honor, you miss your inheritance. When you miss honor, you miss everything. Nĩkĩo ũrona kũrĩ andũ maingĩrie kanitha mĩaka 20 na ũngĩ ũrokire thutha. Ũũ wa thutha mũkona nĩ arathimwo mũno. Mũkanjia gũthiĩ na ciũria nyingĩ. Tigai ciũria na tigai cira ta Judasi. Tondũ Mary Magdalene oka kũrathima Jesu. Judasi etanire kamũcemanio. Tũmĩcemanio kũu kwanja twa ũtukũ ti twega. Tũgũthiĩ nawe. Nĩ twa shaitani. Ũngĩgĩtwo nĩ mũndũ ũraasi, mtu ambaye anaasi akibishop. Akuite mkutano, mwambie chai yake hautaki. Am I talking somebody? Am I talking somebody? No igua ndani. Neema ndĩrĩ, you are my brother in law kana my sister in law. Ndũkanecirie ũguo ũgĩkomete ũguo kang'orota. Kaiga archbishop ni my brother in law. Maguta make no makorwo ndiothire. Ona brother in law akororage ũguo. Harũni rĩ na Miriam rĩ he Musa Maria. They were related. But what happened? Makorirwo nĩ Ngai magĩcuka ũ. Na matirĩ thoni macukanagĩra kĩgongona-inĩ. Ngai akĩmoimĩrĩra akĩmera umai nja. Andũ ta inyuĩ twaragia na inyuĩ nja. Ũguo kũrĩ andũ maragĩrio nja. Inyuĩ ta inyuĩ twaragia na inyuĩ kĩ? Nja. Akĩmeta nja akĩmera ũkai. Andũ arĩa angĩ othe atungatĩri a Ngai njaragia nao na iroto na cioneki. No Musa ndungata yakwa onokorwo nĩ arahikirie Mũethiopia kana Mũkanani, ũyũ mũrarĩria ũhoro wake ũnjaragia nake maitho kwa maitho. Ũyũ ndahana ta inyuĩ onokorwo mũciarĩirwo na kĩ take. Tarora mũndũ mwĩre atĩrĩrĩ, Grace rĩ ndĩkoragwo na brother, ndĩkoragwo na sister. Grace nĩ kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩa mũndũ na nĩ authority. No ĩkũrathime na no ĩkũrume. Sema haleluya. Karai thĩ ndĩkie. Rĩu bishop he ndagĩka 5 ndĩkie. Na gaka ngũinũka na gaka. Kwanja kena tũmaĩ twega. Iwe ũroimire kũ? Tondũ ndiagũtigĩrĩire. Ũrĩa ndona bishop akibishop akĩhoera Mwai atĩrĩ mĩnyororo ĩrĩa yanamuoha ĩtinĩke. Na neema ya kibishop mĩnyororo yanakuoha ĩtinũke. Na wamũkĩre irathimo cia Ngai. Ndĩmũrĩkĩrie. Ĩ mũigai wega atĩa? Andĩkai ona ihenya. Mwathiĩ kwanyu mũheanage gwata ndaĩ. Mwathani agocwo. What is expected of a minister? Kama niwe minister wa chakula kanisani, muthenya ũngĩ tũrathire kũndũ tũrerwo atĩ nake ũyũ atongoragia kitchen Nĩ pastor wa irio. He! Ndĩramũinamĩria, ndĩramwĩka ũguo. Pastor thikũ ici matiĩtagwo irio. Kwanja ũreta pastor ũmwĩte mũinjilisti, ũkĩona thĩna mũno. Metagwo ndungata cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hallelujah. What is expected of a minister? Number one, very quickly. As a minister, you must be faithful. No mũhaka ũkorwo wĩ mwĩhokeku. Na mũthiĩ mũthome 2 Corinthians 4:1. 2 Corinthians 4:1. Na ndamũthomera 1 Peter chapter 4 verse 10. 1 Peter chapter 4 verse 10. Watuĩka ndungata ya Ngai, ndũnaheo license ya kwaga kwĩhokeka, waheo license ya kwĩhokeka. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ njĩra ya kwĩhokeka. Hallelujah. Na kwĩhokeka na gwathĩka itwaranaga kĩ? Hamwe. Mũndũ mwĩhokeku nĩ mwathĩki, na mũndũ mwathĩki nĩ mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Koguo pastor we tondũ nĩwe tũkire kwarĩria ũmũthĩ Mwai, na nĩ njũĩ ona angĩ no marakĩario nĩ Roho Mũtheru, no aramatungatĩra. Ma ĩtĩkĩra kwĩhokeka. Hĩndĩ ĩrĩa wĩhokeka, ũtigaga gũtuĩka ndungata, ũgatuĩka mũrata wa neema ĩrĩa igũrũ rĩaku nĩ ũndũ wa kwĩhokeka. Mwathani agocwo. Niĩ na ti kwĩgana tondũ nĩ njũĩ ndĩ life ũyũ ndĩrahunjia rĩ, my dad ati kũndũ atandũmaga kũndũ guothe. Na niĩ ndathiĩ ndarũgama kĩndũ kĩa mbere njugaga amũkĩrai Ngai. Niĩ ndũmĩtwo nĩ Bishop Dr. Patrick Marai Mũngai. I'm here on his behalf. Na mangĩnjũria ũndũ ngamera reke ngahũre thimũ ndĩmũrie kana nĩguo ekwenda. Tondũ nĩ gũtũmwo njĩke atĩa? Ũgakwĩhokeka. We wĩtĩtwo nĩ Ngai ũtungate thĩinĩ wa maguta ma Archbishop, tuĩka mwĩhokeku kũrĩ we. Andũ aingĩ moigaga atĩ ndĩ mwĩhokeku kwĩ Ngai, no ndĩ mwĩhokeku kwĩ pastor. Gũtirĩ pastor na Ngai, tondũ Ngai etire pastor nĩgetha ũguo Ngai agĩrĩirwo nĩ gwĩka ta mũndũ eka ekage. Kana mwĩciragia Ngai ndangĩokire ekage ũguo twĩkaga? Ithuĩ to eke mũgetwo kĩgongona ta gĩkĩ mũkaigua mĩgambo ĩkĩhunjia. Ena hinya wa gwĩka ũguo, ũgakwĩhokeka. Na ti andũ aingĩ ehokeku. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩroiga maitho ma Ngai marariũnga thĩ yothe magĩcaria mũndũ ũmwe mwĩhokeku. Toria mũndũ ũcio ũngĩ wĩ mwĩhokeku we. Ndũmũrie, nĩ ndĩrona mũndũ harĩa ũng'athĩtie mũno, na ona wang'athia no ngũhunjia. Ũria mũndũ ũcio ũngĩ ũmũrie wĩ mwĩhokeku we. Niĩ kĩrĩa nyonete kĩambaragia mũndũ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩhokeka. Mwai wĩhokeke. Wona ciringi 10 twara ciringi. Wona 40 twara 4 shillings. Wona ciringi 100 twara kĩ? 10. Wona bishop wa gwĩta teng'era, tuĩka mwĩhokeku. Wona watuĩka mwĩhokeku mokũrathimwo. Sio ushangae uone mkono wa Bwana. Praise the living God. Ugakwĩhokeka. Number 2, what is expected of a minister? A devoted life of prayer. A devoted life of prayer. Acts of Apostles 6 verse 4. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4. The Bible says, and we will give our attention, ni arutwo mararia, Peter, to prayer and to the ministry of the word. Ithuĩ tũkwĩrutĩra mahoya. Wĩ ndungata ya Ngai kana wĩ aca, kana nĩ warugaga irio, no mwaka ũtenge mathaa ma kũhingana kũhoya. He mũthenya ndĩrokĩte gũkũ na ndĩrakora andũ marahoya. I was very happy. Nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Ti mahoya ma gwĩtua, tondũ nĩ kũrĩ mahoya ma gwĩtua. Rora mũndũ ũcio ũngĩ mũrehe mahoya ma gwĩtua. Ndũkanathiĩ mahoya ma gwĩtua. Father, in the name of Jesus. Hallelujah. Niĩ rĩmwe ndoraga andũ kanitha-inĩ makĩhona, ndirĩ mũtuanĩri cira. Ndarigwo na nĩguo, huyu ni mwasi huyu wa kiti ya mbere. Arona riga. Father, in the name of Jesus, I thank you, Lord. Haki tupigie wadada makofi. Wanajua kuongea. Tuwapigie wadada makofi. Noyo karika no ndarĩhaga gĩcunjĩ gĩa 10. Ũũ nĩ woraragia ciakwa. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarakarĩte mũno kana na Ngai anjohere. Rĩu ngĩhoya ũguo nake ndandongia agĩũka akĩanjia kũhoya. Ngĩhoya. Ngĩnyitwo nĩ mahasira. Na hasira sio mzuri akibisho. Ngĩũria Ngai atĩrĩ, ono no kũigua mahoya make. Ũyũ mahoya moyo Ngai no ũrenda kũnjĩra no kũigua. Ũyũ na nĩguo andĩrĩtie na kũndaria itarĩ toro. Mwathani no kũigua maya. Ngĩra mwathani okorwo nĩ ũrabangĩte kũmũrathima na ma ndũkanamũrathime nginya ngakwĩra. Na Ngai nĩ aiguaga ndungata ciake ndarathimirwo. Maũndũ marĩa ahoyaga ndarĩ aramamũkĩra ona rĩu. Nĩ ndiuga. Haya mwatheka na Hana atũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai akĩhoya. Ũtukũ na mũthenya nginya akĩremwo nĩ kwaria rĩngĩ. Elaya akiwa mũndũ ũtoka kũrĩ niĩ rĩ, kwanza hii ni madharau. Na, lakini wacha nimuulize leo. Hana ni pombe ulikunywa mapema namna hii? Akiuga atĩrĩrĩ, ti njohi nyuĩte. Ndungata yaku. Ndoigire ndungata ya Ngai. Oigire ndungata yaku. Ĩkoretwo ĩgĩũka gũkũ kũrĩra nĩ tondũ ndirĩ mwana. Rĩu rĩ, thikũ iria ciothe atũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai. Korwo ndarĩ na matharau na ndungata ya Ngai. Athiĩ kwĩ ndungata ya Ngai. Amwĩre niĩ kĩrĩa ndĩna thĩna nakĩo nĩ mwana. Ciugo iria Eli oigire hĩndĩ ĩyo, noguo angĩoigire hĩndĩ ĩyo. Kana toguo? Amwĩrire atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ndamenya rĩ, kuma ũmũthĩ, mwaka ũyũ ũngĩ ũroka ihinda ta rĩrĩ, nĩ ũgakorwo na kĩ? Nĩ mũraika watũmĩtwo. Na ndakĩmwĩra no ndege kana no njĩtĩkĩre. Mũndũ aretera maitho makari ĩ. Na tondũ ndiũkũĩ kana nĩ mũkũrutĩte sadaka. Reke ndigĩre hau hau. Rora mũndũ ũcio ũngĩmwĩra ndungata ya Ngai nĩyo ĩna kĩrathimo gĩaku. Ona ũngĩhoya mĩaka 40, ndungata ya Ngai nĩyo ĩna kĩrathimo gĩaku. Hũrĩra Jesũ rũhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Koguo devoted life of prayer. Number 3, ndatigaria igĩrĩ ndĩkie. Number 3, be devoted to the study of the word. Be devoted to the study of the word. 1 Timothy chapter 4 verse 13 through 16, muthie muthome. Se Nehemiah 8 3 to 4, Nehemiah 8 3 nginya 4, Luka 4 muhari wa 16 na wa Korintho wa kerĩ 3 nginya 4. 1 Timothy chapter 4 verse 13 through 16, Nehemiah chapter 8 verse 3 to 4, Luke chapter number 4 verse 16, and 2 Corinthians 3 4. Mwai na ndungata iria ciatũrĩa na ithuothe twĩ ndungata cia Ngai na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Devote your life into the study of the word. Mwathani agocwo. Nĩ gũkĩte na ahunjia ũrathiĩ ũgakora atĩ nĩ kũhunjia marahunjia, no ũkaigua it is not in the line with the word of God. Tondũ kiugo kĩa Ngai no mũhaka gĩkorwo kĩna witness erĩ kana ũguo ũrĩa ũroiga, no mũhaka ũrĩ na backing na maandĩko mangĩ merĩ matatũ. Mwathani agocwo. No ti kwĩrwo nawe wakanyua ndibei, haleluya, leo natangaza mkunywe ndibei. Ai, huyo ni roho wa Bwana. Kũnyua njohi nĩ roho wa Ngai. Mwaki ndora atĩa? Mũndũ ũhutagia kanini guoko igũrũ, o gũtirĩ. Bwana tukuzwe sana. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thoma kiugo kĩa Ngai. It is only the word of God that has power to transform the life of a man. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩngĩcenjia mũtũrĩre wa mũndũ. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ athakare, agĩrĩre, na waria waragie kiugo kĩa Ngai nĩkĩo irio cia mwathani harĩ ndungata ya Ngai. Number 4, be patient. A minister is expected to be patient. Psalms chapter 40 verse 1. Yugaga, I waited patiently for the Lord. He inclined to me and heard my cry. Mwai, mwathani arogocwo. Tondũ nĩ wamũrwo ũmũthĩ rĩ, okorwo nĩ ũkwenda V8 ya bishop rĩ, akibishop rĩ, amba ũmũrie arĩhĩte thogora ũigana atĩa. Haleluya. Ahunjia aingĩ matirenda gweterera. Maraiga fire, fire, fire. Semeni fire, fire. Kila mtu na 10,000 hapa. Lazima Bishop Njenga apate V8 la papakata. Fire! Be patient. O mundu ta uria mwana okire njira thĩ ĩno na irathimo ciake noguo na ithuĩ tũgayagĩrwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Lakini be patient. Tau nĩ ndoraga Dr. Bishop Patrick Mungai na mũnjĩtĩkĩrie kwaria ũhoro wake tondũ nĩwe baba. Nĩwe wandutire kũhoya. Akĩndwara Heaven's Gate thikũ 40 maita merĩ. Ona Musa ndahoire maita merĩ thikũ 40. No ndirĩ ndagĩa na anointing ta yake. I'm still walking. Torĩa Elisha atwaranaga nau na Elijah. Ahoyaga Elijah akĩhoya. No hĩndĩ ya Elijah arekereirie the mantle nĩguo amĩoire. Mwathani agocwo. Rĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩmwĩra be patient. Ona korwo ndũramũkĩra kĩrathimo rĩ, eterera. Nĩ kũrĩ kĩheo gĩa gwĩka atĩa? Kanitha mũnene rĩ nĩ gweterera. Hoya, tungatĩra andũ a Ngai na wĩhokeku. Mũthenya ũmwe nĩ Ngai nĩ arĩrehe andũ marĩkũgũrĩra V8. Kana arathime andũ acio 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 acio. Acio moka na slippers. Wone mũthenya ũmwe makũ surprise na kĩ V8. Taũni itanakua nĩ njũĩ nĩ ndĩtwarithia ndege. Yaani ndege yakwa ĩngue. Rĩu mũrandora atĩa? Itanakua nĩ ndĩkuo nĩ ndege yakwa. Ngĩthiĩ injiri. Niĩ Archbishop ndamenyire ndĩ mũhunjia ndathiĩ Nigeria. Hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ ndĩ mũhunjia. Ndakinya airport ngĩona parakasi irutĩtwo ciandĩkĩtwo Bishop Henry Njenga from Kenya. Ngĩgĩthiĩ kũrĩa na gathandũkũ gakwa harĩa kĩrĩa na paracards ngĩgĩthiĩ. Ngĩthiĩ kũmageithia ũguo rĩ, ngĩona matingĩgeithĩka na moko. Nikakwazika sana. Unajua hapa Kenya tunasalimia kila mtu. Akibisha wewe mwega. Mwega Bishop. Ũrairia atĩa? Ũhoro waku? Na nĩ akibisha ũrorio ũguo. Kũu Nigeria makĩria ũguo. Niĩ nginya ngĩkwacika ngĩrigwo andũ a merirwo moke mangĩre na matigũngeithia. Manjĩkire ũguo. Ndamanengera guoko manjĩkire ũguo. Ngĩthiĩ ngĩhingũrĩrwo ngari, makĩiga ithandũkũ rĩakwa, gĩtambaya kĩrĩa kitu. Ngĩingĩrio ngari. Kumbe harĩ ngari ingĩ igĩrĩ. Ngari yakwa yathire ĩkĩ ĩ gatagatĩ. Haleluya. Aya me mbere mathiaga magĩka walkie-talkie ũguo, walkie-talkie ũguo ma. Ngari ĩkehererwo ngoiga Ngai gaka nĩ ka Wairimũ ĩgekwo ũguo. Ĩgekwo ũguo. Haleluya! Ngai ma, Ngai Ngai ũrogocwo ma. Matini ndĩrekwo ũguo nĩ Mwathani Jesu. Ka Wairimũ ma Ngai. Na gũkũ Kenya maningaga na gĩthũri ma ona arĩa manjũĩ. Ngĩmenya ndoka Archbishop nĩ ngamera nĩgetha mamenye gwĩ kũndũ andũ maheagwo gĩtĩo. Mwathani arogocwo. Okorwo nĩ ũkũhaica ndege Pastor Mwai, tiga kwenda kũhaica na ihenya. Nĩ thiĩte mabũrũri ta matano ũguo na ndege, sema hallelujah. But be patient. Na andũ acio Ngai akũreheire ũmende. Tondũ Ngai ũcio ũkũreheire andũ atano, ma nĩ arĩkũrehera andũ 40. Nĩ arĩkũrehera andũ 100. Na mahoya marĩa wahoerwo nĩ Archbishop ũgũthiĩ thĩ yothe. But be patient. Ndũgathiĩ kũringa andũ ngundi. Mnajua pako ya Sunday. Pako ya Sunday power. Kujeni. Kujeni wa mama pa. Be patient. Ya mwisho. Ndiũĩ kana Bishop nĩ ndaikaria andũ aku angĩ Bishop. Na thengio nĩ kũhe kĩgongona gĩkĩ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ eterera. Mũgĩkũigire gweterera ti gwĩka atĩa? Wenda gũtuĩka ũcio ũngĩ etere. Na ũmenye hena thogora arĩhĩte. Ahunjia arĩa mokire gũkũ makanitha mangĩ, tiga kũmereria mata kanitha ũyũ. Ũtanameria mata rĩ, amba wĩyũrie atĩrĩrĩ, Archbishop nĩ thogora ũrĩkũ arĩhĩte? Haleluya. Nĩ thogora? Wona maundu magekika makanitha-inĩ kwĩ thogora mũrĩhe, kuna mtu amelipa gharama. Na mwisho number 5. What is expected of a minister? Be a good be a good example. Be a good example. Reke ngwĩre o Mwai na tigwĩtĩa akibishop na ũrĩa mũthuri ũyũ njũkire nake, niĩ njugire ndenyua cai twarĩkia igongona rĩu, ona cai kana kĩndũ gĩa kũrĩa ũmũthĩ njugire ndingĩnyua kana ndĩe nginya njigue nĩ wahoerwo na nĩ wamũkĩrwo. Koguo ũkĩharĩrie kũruta cai. Oi mwathani arogocwo. No ndũngĩnengera, no ũnengerie akibishop akĩndehere. Mwathani arogocwo. Be a good. Ahunjia aingĩ maraiga atĩrĩ, thikĩrĩriai ũrĩa ndĩroiga, no mũtigeke ũrĩa ndĩreka. Wenda andũ mahoe, tuĩka mũhoi. Wenda andũ marute, tuĩka mũruti. Mũthenya ũmwe ndathire Katoroni mangĩhoya Ngai, ndoimĩte gĩthomo-inĩ kwatherĩte Bishop Kiona, nĩndetĩtwo nĩ arata akwa kuma marĩ airĩtu na anake. Rĩu ndangĩthiĩ ngĩona ũrĩa andũ maruta 10,000 kĩ cimanoti ũguo, no ĩgakwĩriragĩria maũndũ mangĩ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ no ĩgakwĩriragĩria maũndũ marĩa mega. Ngĩrirĩria tondũ hĩndĩ ĩyo gũtionekanĩte noti ya 1,000 mũhothi-inĩ wa kanitha witũ. Marutaga tũmanoti tũrĩa twarĩ tũnene mũno nĩ 200 na tũbebete tũingĩ, macio mangĩ ndũkĩiyũrĩrie makĩrĩ kĩ. Rĩu rĩ ngĩthiĩ Katoroni-inĩ kũhoya tondũ nĩ nderirĩria meria rĩ mega, ngĩhinga kũrĩa. Thikũ ya kana rĩ, mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũtangĩruta 1,000 rĩ, ndũkona 1,000 mũhothi-inĩ wa kanitha. Ngĩrĩkia mahoya Saturday rĩ, it is unethical mũtungatĩri gũkomba mũcirika mbeca. It is unethical. Ni tabia baya mhubiri kukopa pesa kwa mshirika. No mũthenya ũcio I broke the law of ethics. Ngĩra mũthuri ũmwe wa kanitha anjarĩrie 1,000 na goka nayo Sunday ĩnyitanĩte, no ndiamũrire nĩkĩ. Ndamwĩra ũnjarĩrie 1,000 na ĩgoka ĩ 1,000. Na mũthuri ũcio noguo ekire akĩndehera 1,000 ĩ 1,000. Ngĩmwĩra mbeca-inĩ twarĩkia ibada nĩngũgũcoke no he ũkombere, akĩnengera. Ndũkanarute sadaka ũhetwo nĩ mũndũ angĩkorwo ti gũkombera, ndũngĩamũkĩra kĩrathimo. Niĩ ngĩkĩra 1,000 kĩondo-inĩ gĩa sadaka, hatirĩ mũndũ ũnjĩrĩte, nĩo ndaiguire mũgambo kũrĩa Katoroni. Mũthenya ũcio tha Sunday, treasurer atara noti, noti ya 1,000 ciarĩ 7. You must walk and lead as an example. Ũrĩa ũrenda andũ arĩa angĩ meke, ĩka. Wenda mehinge thikũ 40 wĩhinge. No ti ũhoro wa kwĩraga andũ marute na ndũraruta. Ruta icunjĩ cia 10 na ndũraruta. Mũndũ ũngĩ Mũethiopia oigire atĩrĩrĩ, when the king beds, everyone beds. Mtu akiinama, yani mfalme akiinama, watu wote wanafanya nini? Ĩ nĩ ũrĩ wamenya mwana waku ndaiguaga ũrĩa ũroiga? Ekaga ũrĩa ũraigua agĩka atĩa? Ũgĩka. Ũrĩa ũreka nĩguo ekaga. Warumana akarumana. Wacambania agacambania. Ti ũrĩa wamwĩra atĩ ndũgacoke kũrumana we. Aigua nĩ warumana nake no gwĩka atĩa? Akũrumana. Ndamwĩra a minister is expected to do the following. Number 1, you must be tũcokere, you must be ithuĩ mũtirwo ndĩ mwarimũ. Number 2, you must devote yourself to. Number 3, to the word of God. Number 4, number 5, na ya mwisho ni ile nilianza naye, honor your spiritual father. Honor, it is expected for a pastor to honor his spiritual father. Naomba tusimame. No nyende ndagĩka ĩmwe wambe ũhoere ngoro yaku. Okorwo he handũ waigua warĩrio ũmũthĩ, wĩre mwathani ndeithia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai, o mũndũ ahoe wĩre Mwathani ndeithia. Harĩa ha mahoya nĩ ndaigua ndahutio, harĩa ha gwathĩka nĩ ndaigua hahutio, harĩa ha kwĩhokeka Mwathani hau naho Ngai no njiguĩrĩire tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya wĩtĩkĩre tuoe moko na igũrũ tũtanakũhoera. Ĩra Mwathani ĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Noe Pastor Mwai wĩre Ngai njiguĩra tha o maũndũ marĩa nderwo nĩ Archbishop, ndeithia kwĩhokeka kũmeka ũguo oiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩo kĩa Ngai kĩrĩa ndaigua ũmũthĩ ndeithia gũgĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ribakata, enda mbele za Bwana, muombe Bwana, mwambie Bwana nilikuja kwa ibada hii ya consecration and setting apart o Pastor Mwai, ndoka gũkũ Ngai no njoke mũciĩ ndĩ mũrathime, njoke mũciĩ ũnjenjeirie mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Oh haleluya. Mwathani tũiguĩre tha Ngai, arĩa mokire marĩ arwaru Mwathani ndahoya matuĩke a kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mokire mohetwo ndahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ta ũrĩa wa elevate Pastor Mwai, ndahoya mũndũ wothe wokire gũkũ Ngai as a witness onake mũ elevate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh haleluya. Ĩra Mwathani kaũndũ, mwĩre Mwathani ĩtĩkĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ĩtĩkĩra Baba kũnyambararia kuma ũmũthĩ nĩ ngwĩhokeka, kuma ũmũthĩ nĩ ngwathĩka, kuma ũmũthĩ nĩ ngĩrĩruta gĩcunjĩ gĩa 10, kuma ũmũthĩ nĩ ndĩthiaga mahoya, kuma ũmũthĩ I'm going to devote myself to the word of God. Kuma ũmũthĩ Mwathani nĩ ngũtuĩka good example even to the society and the community, nĩ ngũtuĩka a good example thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũiguĩre tha, tũharũkĩre Ngai, tũcerere Ithe witũ wa igũrũ Mwathani mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũcũthĩrie na maitho ma tha Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai witũ tũiguĩre tha. Oya guoko gwaku na igũrũ, ĩra Jehova Ngai, cokera thutha wakwa uga Jehova Ngai ndoka mbere yaku, nĩ ndaigua kiugo gĩaku na nĩ ndahoya ũndeithie gũcenjia ũrĩa nyingĩrire na mũrango ũyũ, ndũgetĩkĩre nyinũke guo, ndeithia gũtuĩka mwĩhokeku, he roho na ngoro ya gweterera, ndeithia gũtuĩka mũndũ wa mahoya, ndeithia gũtuĩka mũthomi wa kiugo gĩaku Ngai, ndeithia mũndũ wa gweterera. Ndagũthaitha Ngai ũndeithie kũhe gĩtĩo maguta marĩa me igũrũ rĩakwa. Baba, okorwo nyuma mũrwaru nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka gwakwa na kwaga kwĩhokeka, ndahoya ũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ũnyaramĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ũnyongerere mĩaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ wetĩkĩra mahoya makwa, in Jesus name amen. Tũhingĩte maitho maitũ, angĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ waheana ngoro yaku kwĩ Jesu, na uge igongona rĩrĩa Pastor Mwai ingĩenda kũririkanaga na kũhonoka, oya guoko gwaku na igũrũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda Ngai agũcerere atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku, oya guoko gwaku na igũrũ. Okorwo ithuĩ tũrĩ ohonoku, Kristo wa Ngai aromũrathima. Karibu sana Archbishop. Tumpigie Archbishop makofi. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ũtikiuge Bishop Njenga arathimwo. Jehova arokũrathima. Mamũrathima mũikarĩte thĩ, mũtikĩrũgame inyuothe, tũrathime ndungata ya Ngai. Mũmwambararĩirie moko muge Bishop Njenga, Jehova arokũrathima. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno Bishop witũ, na Ngai agwĩke maũndũ mega. Kei tũikare thĩ hanini, nĩ twakena nĩ tondũ wa ũrutani ũcio, na tũtingĩongerera ũndũ ona kana tũrutarute. Nĩwe ũkoretwo ekĩambĩrĩria kĩa ũrutani thĩinĩ wa Theophilus College, thukuru ya theology. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ kũraihu, na nĩ njũĩ wĩra ũrĩa Ngai atũbangĩire no nginya tũũrute. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre nĩ waigua, nĩwe warĩrio kana nĩ niĩ. Akwĩra atĩa? Atĩ nĩwe. Uga nĩ niĩ ndarĩrio, na Ngai ũndeithie gwathĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũndeithie gwathĩka na kũnyita mũgambo waku. Ngai hotithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenaga nĩ tondũ niĩ mũciari wakwa wa kĩroho ũrĩa ũnjitĩrĩirie maguta nĩ ndĩmũtĩĩte, na ndietagĩrĩra njarie, nĩ niĩ ndĩmũcara. Ona ndĩraikarire mĩeri ĩrĩa aratũma Bishop Jenga thiĩ wĩre my son nĩ ndĩrenda ũke tũrĩe kanyama, ndĩramenya ndĩrataranagia kĩrĩgĩte mũciĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega gũtĩa mũciari, na nĩ wega kwenda mũciari, na ndũngĩringĩrĩrio nĩ ũndũ wĩho. Rĩathani rĩa tĩa thoguo na nyũkwa nĩ rĩgakorwo na thĩna mũingĩ, na tondũ ndikwenda gũcokia ũrutani na thutha, nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na ũmũthĩ mbeca iria mũgũikia haha mũtugo wakwa ikoragwo ci cia Pastor David Mwai, nĩwe handagĩra ĩrĩ first fruit, nĩgetha thiĩ akarute wĩ ũguo. Kĩhotha ũhothe ũkĩmenyaga no kĩheo kĩmwe kĩa irio ngĩhe Pastor Mwai, na tondũ igongona rĩothe rĩgimaraga rĩarutĩrwo igongona, ũguo rũgama na igũrũ na wainithie nyĩmbo makorwo meharĩirie mũno, nĩgetha tũrute igongona rĩa gũtiriha igongona rĩrĩa tuma narĩo, nĩgetha rĩtuĩke rĩkamĩrĩkĩku kũna. Na twarĩkia hau nĩ ngũkorwo nda sign certificate, nĩgetha Bishop Jenga nake ame hand offer kũrĩ Pastor Mwai, na tũcoke aheo certificate kĩheo kĩrĩa ũkũharĩrĩirie Pastor Mwai ũke nakĩo, na Ngai nĩ egũkũrathima. No niĩ nĩ ndĩmehokagĩra ithandũkũ rĩrĩ tondũ ndirĩ ũkarĩ na ndirĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Na niĩ gũkiutuka mwahotha 100,000 ndiĩraria mathaa 3 itacokete maita 4, tondũ niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ndungataga nĩ nga, nĩkĩo wonaga ngĩhanda maingĩ tondũ nĩ njũĩ thiri. Ainithia nyĩmbo, mwĩbange wega, nyita sadaka yaku ũguo gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, na guoko gwaku kuorĩo uge thutha wakwa, Jehova Ngai, rĩrĩ nĩ igongona, ĩno nĩ thigino, ĩno nĩ mĩnoga, gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa wĩra wa moko makwa. Nĩ kũhanda ngũhanda kĩgongona-inĩ, hĩndĩ ya kũgetha yakinya, Ngai no ngũkwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Rehei sadaka cianyu hau. Hallelujah. I am. Hallelujah. I am. Ndagucokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire, waigire ndũkandiga thĩna-inĩ, na nginyagia ũmũthĩ no ũndũire. Wĩhokeku waku Ndaya maitu na magai makwa ngĩgaĩra ndũyũaga na ndũceragĩrwo ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ndũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Toro nĩ hinya athire agĩkoma kĩruru-inĩ ũraika akĩmũhe irio na maĩ akĩmwĩra ũkĩra thiĩ rũgendo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Hinya Mwathani ngũgocithie ĩndĩ no ndĩna hinya mwĩrĩ ikũrũkia roho waku mwega anyonagie riri wa matu-inĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ngatho ici ndacitũma ĩ Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũndingĩire ũratũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku wa Imanueli. Mũkĩra mũkĩra icio Ĩyo timu ĩkoragwo ũguo na ĩgocaga Ngai ũguo na nĩ ya gũkũ Theophilus. Mwathani arogocwo na Ngai aromũrathima nĩ kwĩrutanĩria kwanyu nĩ mũrutaga wĩra mwega. Namba ya Pastor Mwai nĩ 0721 0721 689 722. Ũngĩkorwo wĩna kĩheo o gĩothe ũngĩenda gũtũma thimũ-inĩ na ũngĩndũmĩra thimũ-inĩ yakwa no ngũmũnengera, ndĩ mwĩhokeku mwena-inĩ ũcio, nĩ 0721 689 722. Nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ hihi makorwo matũma paybill namba-inĩ 400 1981 ũkwandĩka hau account wandĩke Mwai. Wandĩka ũguo nĩ ndirithanagia na ngamanengera tondũ ũkoroku wa mbeca Ngai nĩ anjehereirie. Ndatungatire kĩgongona kĩa AIPCA mĩaka 28 na nĩ ngocaga Ngai nĩ kĩgongona kĩu tondũ training ĩrĩa ndarutire kuo nditũ nĩ ya kwaga tamaa ya mbeca ũtungata-inĩ tondũ nĩ ndatũmagwo ngatũmwo Mũrang'a na maguta nĩwe ũgwĩkĩra ngari wende kana ndwe ũgĩcoka festival ũgaikio merĩ ma maitho na ngari ũgwĩkĩrĩte matano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngĩrutwo training nditũ mũno ya kwaga tamaa ya indo ici na ũngĩaga tamaa yacio nĩ igwethaga na igagũcaria na igokagia kindi. Mbeca itiendaga mũndũ ũracinyarira, ciendaga mũndũ taracithumbo taga gũcithumbũra wona igĩgũcaria. Ũguo ndirumaga na ndiorotaga kĩgongona kĩa AIPCA tondũ nĩkĩo kĩnderete na nĩkĩo kĩnginyĩtie. Kwĩna andũ a independent ya Dandora me gũkũ toyai moko. Ona nyina wa Kamau nĩ ndamuona. Ũkai haha andũ a kanitha wa AIPCA Dandora aya hunjĩirie mĩaka mĩingĩ, ũkai haha ndĩmuone na nyone kana mwĩna riri wa Ngai kana nĩ mũrakũra. Ũkai haha. Ũkai haha andũ a AIPCA Dandora.